amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV rucini rwa umuthi rucini rwa tariki 14 mweri wa kana mwaka wa 2026 ni muthenya ungi mwega ni Njoroge wa Kimani ndoka niguo tunyitanire nawe thiini wa tabarira ya rahukarikira tha rucini rwa umuthi tukorwo tugitwarana nawe kwambiriria ndagika ino nginya ciande tha 4 cia rucini. Good morning, uhana atia kwanyu ni kwega ni kuraire mwaki kuria ni ndaire tugikoma gutirari na mbura no tuokira twakora nerumanetie wega na ni undu mwega ni kuririkane kurarathitwo ni ruhonge rwa urathi wa riera ati kuri na icigo igukorwo igikiamukira mbura nene no ni tukuhoya ndigakorwo ikiri ya munangiko. Umuthi ari tariki 14 mweri wa o mweri niguo muthenya uria ruhonge rwa kuramata hinya wa kuhuthika EPRA rukorwo rukirekereria mathogora ma mweri uria ukurumirira ma maguta. Muthenya wa umuthi Kenya metereire na hiki kinene muno thogora uria gukorwo kianirirwo na ni thutha wa kwirikana kuri maguta maria makinyire guku bururi-ini ciumia irathie guthira igiri na maguta macio ni mokite na thogora wa iguru muno ati mangiongerera gatagati ga ciringi 14 na ciringi 17 hari o lita imwe ya maguta. Muthenya wa ira minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ni arekinyetie mbere ya kamiti ya bunge gucokia ciuria ciegie giriga kiria kirigiceirie maguta no akiaria ri ni araugire thogora uria kwanirirwo muthi ndugukuruhania thogora wa maguta maria mokite magoro no nagathie na mbere na kuga ati mwene kandarathi uria warehire maguta macio ni eritwo ameherie. No kiuria ni kimwe, maguta maigagwo ku? Maigagwo matangi-ini ma Kenya Pipeline. Hihi mekurutwo matwarwo ku na twina thina turona guku bururi-ini wota gukorwo no kakara turaheurithio ugicoka wongerere kiriga ati ni kiumia na kuma hindi ria maabitha atatu anene thirikari-ini, murugamiriri munene wa Kenya Pipeline, murugamiriri munene wa EPRA o undu umwe na mwandiki mukaru wa ruhonge rwa energy niwe Mohamed Liban kuma matigithio wira ni makiria ma kiumia kimwe no ta makaona kuri uguo ri gutiri undu kinyite ati umwe wao agakinya igoti-ini gutiri gukio kiriga kiuria. DPP ODPP niwe mutongoria wa thitango cia muingi ni already ni anereire akauga nie gutire faira ondeheirwo ni DCI ya kuga andu amena mahitia we ongehitio hutie kagugu kene no korwo ndukuhingurirwo thitango rucio ni ukinyagio igoti-ini jaji akero twina uyu ni undu wa kina na ni turatanya kumurehe hindi ina aya maheirwo police cash bill no kuma hau ri kiumia na no metereire ni uhoro ragithie na mbere ukirehaga urugari na ni tugugieterera tukione mathogora maria mekwanirwo muthi tondu thogora wa maguta ungiambatira fare ni yambatira garama ya muturire ni yambatira tondu kindu giothe kirahuthika ni mundu uri bururi-ini uyu hari handu kirahutania na maguta na koguo kaundu kau geguthie kambatirite ona biri yaku ya thitima iri ugakorwo kiamukira muthia-ini wa mweri no ika reflect kana ikonania itemi riria maguta maya thogora uria kwanirwo umuthi uria ugakorwo ukuhutitie tugakihoka mathogora maya hihi matigukiambata na njira nene na ni thutha wa kwirirwo kahinda karariho kiumia kihituku ati maguta matikuongererwo kwa ihinda ria mieri ingi iri yukite tondu twina maguta ma kuigana. Ningi ngirimiti iria ya G2G government to government iria yekiranirwo ni bururi wa Kenya na mabururi maigana ona ma kiarafu ati niwe raruta wira na ni tugiteire ona thengia wa thigithigi iria ragithie na mbere kuria the Strait of Hormuz ni mbara iria rathie na mbere gatagati ka Iran kihurwo ni mabururi ma Israel na America na kuria magithiete na mbere na gukirehe githagathago kana mbara ino ikarehe githagathago kigie uthii uguri wa maguta uririkane gicunje gia 20 hari igana kia maguta maria mahuthikaga thiini wa thi mageraga handu hau maumaga mabururi-ini mau the Persian Gulf mabururi-ini mau ma kiarafu na koguo riu mbere turari na bururi wa Iran niguo rahingite niguo rekirite mugiko uretikagiria mabururi maria mari ndugu ta China kana maria megwitikira kuriha toro ya kuhitukira handu hau no kwambiriria muthenya wa ira bururi wa America naguo ni uracokire ho kuhingiriria meri ciothe gutire kuingira kana yume ya murata kana iri ya thu nginyagia gutuike meri ciothe ni ciahingurirwo. Koguo ucio ni undu tugikorwo tugikimurika tuone hihi maundu meguikara atia ni uhoro wa gukendia gwetha kiria gigutuma maguta makorwo makiongerereka. Rere rege nawe mwena uyu ungitwacoka guku bururi-ini riu ngirimiti gatagati ga kiama kia UDA na ODM
ODM ina miahu iri, ina mwahu wa leader Mwananchi wa Sifuna, James Orengo na Babu Owino. Tigana na ucio hena mwahu uyu ungi wa tuta uri tongoragio ni youth leader Oburu Oginga, mundu gwitwo Gladys Wanga niwe chair wa kiama kiu kia ODM. Riu hena thigithigi irauma mwahu-ini ucio, marauga mahota kwiricukwo kunyitanira na UDA tondu kuri na andu mari thiini wa UDA maramakunyanira, marenda kunina kiama. Hihi andu aya nia nitugukorwo tukirora thiini wa magatheti na ngikuhutiria mangi maria mekirirwo ni gatheti rucini rwa umuthi, tukiambiria na gatheti ya People Daily excuse me, ni kihuti na no gigugithira gitiegiria turute wira uria turehire umuthi. Ngikuhutiria maria mekirirwo ni gatheti ya People Daily rucini rwa umuthi, iratariria uhoro wa maminister makoretwo magikuruhanio na ungumania thirikari-ini ya President William Ruto. Igakimagweta yambiririe na Opiyo Wandayi. Maratathi ni marekereirio makuonania Opiyo Wandayi kuna niyo uhoro wa maguta maya magiuka. No muthenya wa ira araugire nie haria ndamenyeire stage iyo ya State House kwira muthamaki kwina andu mararehe maguta mugaru na watho na ikinya rigitacukio. Gatheti ya People Daily niragithie na mbere kugweta Aden Duale ni undu wa kuria ministry-ini ya ugima wa mwiri ni ukurigana ngukumi irigomeire SHA. Mundu witwa Lee Kinyanjui ni arakuruhanio na maguta maya. Wakora mundu witwa Alfred Mutua kwina andu makoretwo makiheo mawira ona maria maracia no uraigwa kurio andu thirikari yanyitite itemi. Wathie githomo-ini ugakora Migozo Gamba, ukamenya na kuo kurio na mathina makoretwo kuo magukumio cia kimbeca. Woka gatheti-ini ya Daily Nation, I didn't know, nie dioi ona tini. Irari uhoro wa Opiyo Wandayi akiuga ndari handu wa uhoro wa maguta. Twathie gatheti-ini ya The Standard rucini rwa umuthi, gatheti ya The Standard nayo irauga who is fooling who, igekira mbica ya president tondu ni atwirire kunina cartel, igacoka igekira munene wa DCI Mohamed Amin uria wagire gukorwo arikitie uthuthuria wake na agatwara fairo kwi mundu gwitwo Igonga ODPP na igagithie na mbere kuri Opiyo Wandayi no kiriga giki kia maguta iroria no. Gatheti ya Taifa Leo Sing'atu King'o noguo nayo iroria. Maya ni maria tuguthie tukiroraga thiini wa magatheti. Ririkana ikereka ria keri thiini wa ndereti turinyitane na Mheshimiwa Jane Kihara tumenye thigithigi iria irathie na mbere. Niwe oneire kwahanire kuria Karau na nironire uria kurahanire muthenya wa Kiumia hindi iria tongoria marathire kuria hindi iria matongoria marari kuria mwena wa not Kiumia, Saturday marathire kuria mwena wa Kikuyu kuratuthukanga hiha. Tugukorwo tukirora kiama kia DCP kirero nikio kirabanga maundu maya. Ikereka ria keri turikorwo na thathauri ria maundu ma giuteti tukimurika haro ici ri tugwika atia 2007 ni hindi iria githurano giekirwo gigicungirira ngahiha. Maundu maria marekwo ri kurigana na ataramu wa maundu ma giuteti ri marauga maundu maya no macungirire kiundu ona kinene giri kuri gia 2007 tukwigita atia. Maya mothe ni thutha wa ndagika nini, reke twambe tuone urathi wa riera.
Origi na gitio kinene mwiroreri mwendenga kugeithia rucini rwa umuthi thinacara cia rucini hitukitie reka 18 ni hinde ria kuingira magatheti-ini tumenye ni mariku maragithie na mbere no ririkane no rumanirire nani kugerera njira ciothe citu cia ukinyaniria kwambiriria kuria mwena wa Facebook page itu ni Kameme TV Kenya, wathie kuria mwena wa YouTube no Kameme TV Kenya, na kuu Twitter ivodo mwena Facebook, na ningi wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya. Nyambe ndamburi andu eri maria makinyite mutambo-ini. Tuna mundu gwitwo Anne Barton Singer uroga good morning we mutambo-ini. Karish wa number 10 Kosovo gitawa-ini twi hamwe muno. John wa Kiria-ini thank you. Mithamo wa ndundu wi kuria Kagumo Kirinyaga asante sana. Miri wa Geci Nyogote wi huruma wi mutambo-ini, na mundu gwitwo John Tezi Suzy Boy wi haria Kino 87 karibu sana, na mundu gwitwo Dedan Mukungi na wi kuria Mukungi Kinangop. Thiĩ na mbere ũkĩaranageria nani ndĩra kũnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo Zaka Ngugi nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti nĩwe tũkoragwo tũkĩmũrĩka nake magathĩti rũcinĩ rwa kerĩ ga kiumia. Good morning, how are you sir? Good morning. Ũhana atĩa kuma twĩrĩga-inĩ? Kuma twĩrĩga-inĩ niĩ ndĩ sawa. Na mbura nĩ ĩrokire. Nĩ mbura ĩkuo. Onokorwo ndĩrĩ rarumania wega ũrĩa tũrerĩtwo. Na nĩ tũkũhoya kũgĩe tondũ tũngĩagĩra mbura haha no tũranwo na irio. Umenye mweri wena ndurĩte wega. Mweri wena ndurĩte wega. Wena ndurĩte wega. Ũguo tũhoe mũno Ngai mbere mbura yũke na andũ matige gwĩtigĩra. Wanjĩrĩria wĩ mwĩthaga? Ndĩ mwĩthaga. Ndũgo mũtikamĩrũgamie tafadhali. Tũrute magongona. Ĩno mũtikamĩhue. Tondũ actually food security rĩ nĩ ĩbatarĩte mbura ĩno. No nake Ngai rĩ Ngai maũndũ maitũ no na January nĩ tũronete tũkũrarĩra. By the way Ngai mweri wa ĩrĩ aratũma yure. Ngai nĩ atũroraga tondũ nĩoĩ na tũrorete kuma 2022 no korwo hena handũ hena kĩwindo ta kĩrĩa gĩa kwaga irio ta 2020 2021 tũngĩrĩ haraya tũngĩrĩ handũ haritũ rĩu rĩ na tũkĩgeithie mũtwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera online, ũrĩa ũratwĩrorera TV-inĩ yake othe maigue me karibu sana. Thank you. Na nĩ wagweta harĩa 87 kama wa Texas yerĩ hau kinyozi 87 marakaya mũno bara nĩ yahingirwo mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ yahingirwo nekĩrũgama no rĩu rĩ ona matikanegene harĩa Cungamari rĩ mahingirwo mĩeri mĩingĩ nĩ ũririkanaga hau hena Lake Cungamari hena Lake Cungamari no rĩu wega wa hau rĩ mbura yake nĩ rĩambaga kũniara nĩrĩambaga kũniara arabu rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ andũ a kiro erĩ na kũrĩa Kĩanda na Cungamari rĩ na gũkũ Gatimu rĩ mageraga haku nĩ mathondekeirwo gacĩra hena ka diversion wahĩtũka Cungamari ũgĩthiĩ harĩa igũrũ nĩguo kinye njĩra harĩa Kambembe heka mwanya na hau na nĩ mathiaga kũnene nĩ haraihu rĩu mũndũ ũrĩa njiguagĩra tha rĩ nĩ mũndũ ũgũkĩte mĩhang'o harĩa eka 5 tondũ ũcio rĩu angĩtua kwamba tũmenye ekwambata akinye na hau Kambembe acoke aharũrũke ake nginya Kĩamba acoke mũndũ ũcio ndanathiĩ kilomita 20 ogĩetha ha kũingĩrĩra na maguta matironekana mena goro. Good morning. Tũingĩre magatheti-inĩ na tũkwambĩrĩria na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily ĩkĩrĩte mbica ya President William Ruto ĩgacoka ĩgekĩra maminista make 5. Hena Opiyo Wandayi wa hinya wa kũhũthĩka ĩgekĩra mũndũ gwĩtwo Eden Duale na mũndũ gwĩtwo Lee Kinyanjui o ũndũ ũmwe na Alfred Mutua na Julius Ogamba. Aya nĩ maminista arĩa makuruhanĩtio kana ministry cia ikuruhanĩtio na ngukumio. Ministry ya maguta nĩ thigithena gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkĩ gĩcũngĩrĩire wa mbere nĩ kwaga maguta marĩa tũtarĩ na makũigana no korwo Opiyo nĩ arauga nĩ kũhithwo mahithĩtwo na ndikĩũĩ thirikari ĩngĩmenya atĩ nĩ kũhithwo mahithĩtwo na ndĩrahithũria harĩa marĩ na igua ritho rĩayo na guoko kwayo kuona haraihu. Duale nĩ kũrĩa gwa SHA. Lee Kinyanjui nake maguta-inĩ maya no aragwetwo. Opiyo mũndũ wĩtwo Alfred Mutua nĩwe mawĩra ma gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja andũ nĩ matunyĩtwo mbia no na Kenya mabũrũri wĩra ũrathiĩ Russia rĩ kũratuĩka thirikari no yoĩ Migozo Ogamba kũrĩa gwa gĩthomo gwatuĩkire gĩtumĩro na kĩo kĩa ngukumio kũra rĩu kũrakĩrĩkana ministry cia thirikari ĩno ya President William Ruto
igomeirwo nĩ ngũkũmi ũcio na harĩa tugaga atĩrĩrĩ ndũngĩtũma ngari ĩgakũrĩithĩrie ũngĩthiĩ kahora kahora tũthiĩ minister o Opiyo Wandayi rĩ nĩ ũraririkana tũkĩmwĩra maguta nĩ maiyũ na arauga ndangĩresign araugire it wasn't me niĩ ndioĩ tondũ maguta maya na nĩ mandĩkĩtwo nĩ mwandĩki waku 4.8 billion na matina importwo kũhĩtũkĩra G2G government to government koguo menja ya G2G no ndangĩresign nĩyo ngwĩraga ndiũ impunity na gĩkũyũ tũngĩmĩta atĩa kwĩhũra gĩthũri matihutĩkaga atĩ no ugayo matihutĩkaga atĩ ndeka ũrĩa ngwĩka mũgwĩka atĩa mũkũndwara kũ haya ũyũ nĩ Aden Duale SHA rĩ ĩtũrĩte ĩna thĩna nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩngĩ tiga ici rĩu irerwo he hĩndĩ tũraragia ũhoro wa 10.6 billion ciumĩte nja ya SHA na cigekĩrwo akaunti-inĩ mahali haya waka kweli niwe wa trade trade rĩ nĩ nyitanĩte na Opiyo Wandayi maguta-inĩ tondũ trade nĩyo ya trade G2G na nĩo mathire makĩnegotiate na makĩiguanĩra na gũgĩtuĩka nĩ kũrĩũkaga na maguta mena nĩgetha bei ndĩgatuĩke na ũririkane ũmũthĩ warora date twetereire nĩ tũrerirwo matikwa thogora ũcio ndũgwĩkĩrwo no mangĩambata mũno kũrĩ ũndũ tũngĩmenya nĩguo ũmũthĩ haya mũtua rĩ ngũcokie thutha Opiyo nĩ erega gũtwĩra last week maguta matirongererwo in the next 2 months reke tweterere na korwo no meke wega korwo no mahote kwaga kuongerera nĩ nĩkĩ kũrĩa tũregwatagia bara githĩ ndikĩhũmũkĩte rĩu nĩ ĩracokereirie ira haya America nĩ maugire mekũhinga handũ hau no bado rĩ maguta mau mageraga 20% Kimani hena 80 rĩ he kũrĩa maimaga America is ũngĩrora statistics rĩ America nĩyo ĩkorwo na maguta marĩa maingĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩyo ĩrutaga maguta marĩa maingĩ thĩinĩ wa thĩ ũguo no marie aya angĩ marutaga maguta rĩ mongerere hanini nĩgetha gaka ga 20% gatige gũtũgia ona gatige gũtwagagia nĩgetha tũtikagĩa na maguta tondũ tũngĩongerera maguta gũkũ tuongerere kila kĩndũ mũtũrĩre wacenjia na nĩ ndakwĩrire inflation nĩ yambata kĩrĩa gĩothe gĩtransportagwo na maguta nĩ kĩambata tũndũ tuothe twĩkagwo na maguta nginya thitima nĩ yambatĩra na ũmenye ũngĩenda kũhũra bũrũri ũhũraga na energy tondũ wahũra energy andũ acio nĩ mathira tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa twĩkaga day to day rĩu haya wakahe Alfred Mutua matũrĩte matwarĩte ciana citũ na gũkũ ngaf kumbe nĩ maheni nĩ wakĩmuona hau gĩthomo rĩ niona ndikwaria na nĩkĩo ronire twana rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere rũgatenderio karatathi-inĩ ga kana na ũmenye twana rĩ na he hĩndĩ tugaga atĩ ciana itiramenya ũrĩa kũrathiĩ no ciana nĩ imenyaga citinatũmĩrwo mbeca ciana nĩ imenyaga atĩ irio itinaigana ciana nĩ imenyaga atĩ infrastructure gũtirĩ ciana na ndĩrakwĩrire nĩ ithuĩ tũraka tũrĩ aciari tũraka laboratory tũgaka dormitories tũgaka nĩ ũranyita tondũ thirikari nĩ yaremirwo na ndĩraremwo nĩ kwaga ĩraremwo tondũ mbeca ici nĩ moire nĩ tũraitanga mũno divert nĩ ũronire wabici ya deputy president ĩrahũthĩra mbeca cigana nĩ kĩbĩrĩrĩki kina kĩratuĩkire about 40% kĩrathio Tharaka milioni 8 o mũthenya no mbeca icio rĩ no citũteithie haha hasha no citũteithie haha capitation no citũteithie maũndũ maingĩ mũno
Rĩu nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, na nĩ na yathurĩtwo, arĩa mamĩthurire maugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũnyihia ũitangi. Nĩ tuona hasũra, mũndũ ũramenya ta ithuĩ, arakĩya mama mboga, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa mũgogoteni, beba, nĩ aramaigua. No thaa ici it is so disappointing. Atĩ nĩo marahũthĩra mbeca irĩkũ? Mirioni 8 o mũthenya. Haya, tũthiĩ rũgano-inĩ karatathi-inĩ ga kerĩ rũkuruhaine na rwa mbere. Mũthenya wa ira, Minister Opiyo Wandayi nĩ arekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka thĩinĩ wa mbunge na nĩ gũtarĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo megiĩ thĩinĩ wa maguta. Na Opiyo Wandayi nĩ araugire we ndangĩresign, na nĩ thutha wa kwĩrwo maabithaa atatũ nĩ marĩkĩtie kũresign: Managing Director wa Kenya Pipeline, Managing Director wa EPRA, ũndũ ũmwe na PS wa Energy Mohamed Liban nĩ matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkĩ, na kũratuĩka we nĩ ũĩ ũngĩcoka uge atĩ ndũkũresign. Opiyo Wandayi nake no araugire niĩ ndirĩ handũ ndakuruhanĩtio nao. In fact niĩ whistleblower, nĩ ndamenyithirie thirikari kũgerera president gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Araugire atĩ hĩndĩ ĩrĩa amenyire kwĩ maguta moka mũgarũ na watho wa G2G, ikinya rĩu rĩngĩ arũgamĩire State House kwĩra president. Nĩ kuma na hau meri ĩngĩ yarũgamirio na mĩhang'o ya kũhĩtana naye atatũ hamwe na arĩa angĩ magĩkorwo manyitire itemi yambĩrĩirie. Nĩ areteteire, arauga we ndoĩ na ndarĩ aigua. No hĩndĩ tugaga atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ president wa US hĩndĩ augire the buck stops with me. Atĩ kũngĩgĩa na mahĩtia niĩ nĩ njagĩrĩire nĩ kũrio, tũngĩkũhe wĩra na nĩ tũrakũrĩha mũcara, na mũcara ũcio Opiyo Wandayi arĩhagwo naguo rĩ nĩ magoti maitũ tũrĩhaga, tũgacoka tũkamwe entrust torĩa twerirwo expert atĩ we nĩ mũhĩgĩrĩru. Hau ohĩgĩrĩire rĩ agĩrĩirwo atũrorere. No we arauga nginya ndoĩ atĩ ndiarĩho, ndiekire. Nĩ arauga nĩ oĩ kwarĩ na advisory ya kũgũra maguta. No oiga atĩrĩrĩ nginya we nĩ whistleblower atĩ nĩwe. Haya, tũranie maguta maya nĩgetha magũrwo rĩ, nĩ ũraririkana Security Council nĩ ahĩtũkĩtie githĩ ndĩikarire thĩ ĩkiuga atĩ nĩ magũrwo twĩtheme thĩna, tondũ nĩ tũrona kũrĩa Irani nĩ kũrarũo nakũ twĩtheme thĩna. Githĩ matiakiugire magĩre? Ũguo rĩ Opiyo Wandayi rĩ akĩgĩra rĩ ahetwo rũtha nĩ thirikari Security Council. Neno nĩyo yathanaga maũndũ mothe ma bata, tondũ nĩo maroraga matũroragĩra, mangiuga Shabab nĩ megũka kana Kaida nĩ megũka kana kĩ, tondũ nĩo matũroragĩra na nĩkĩo tũmarehaga na nĩkĩo tũmandĩkĩte hau. Rĩu rĩ no Opiyo Wandayi arauga ndangĩresign tondũ ona na harĩ oĩ rĩ nĩ hanini mũno hagũtũmeke atĩ resign. Na haha nĩho ngwĩraga he ũndũ wa mĩta na Gĩkũyũ impunity, atĩ matihutĩkaga, tondũ rĩu ithuĩ no twĩke ũrĩa tũkwenda, no tũrĩe kĩrĩa tũkwenda, no tũiye kĩrĩa tũkwenda, na gũtirĩ kũndũ mũngĩtũtwara. Haya, na ithuĩ rĩu twĩ mwananchi rĩ, na haha nĩho blamaga mwananchi Kĩmani rĩ, tũkauga mwizi wetu. Ũngĩmũhutia ta rĩu ũngĩhutia Opiyo Wandayi, ramification ruo Nyanza ciathũka no anyita. Rĩu koguo tũrarora kura gũkĩra ũrĩa tũrarora welfare ya mwananchi. No ũririkane ũũ, hĩndĩ ĩrĩa maguta magĩa goro kana rĩrĩa gũtarĩ na maguta, ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na scarcity last week na this week, gwĩ kũndũ nginya mũndũ marendagia gũkĩra ũrĩa Bobo ĩrauga na makagũrwo tondũ ndũrĩ na wĩki. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia economy na mbere, no ndũngĩhota tondũ nginya mũndũ ũyũ ũrendia maguta goro rĩ nayo no impunity. No ndũrĩ nĩ mweke waumĩra tondũ nĩonetio arĩa angĩ matiũragio rĩ onake akona ndangĩũrio. Rĩu rĩ tũngĩaga kũrũmĩrĩra rule of law tũkũhana o ũguo. Ta rĩu Strait of Hormuz nĩgetha ĩhingwo rĩ Kĩmani rĩ, githĩ ti Donald Trump ũrekire maũndũ me outside marĩa tũĩ, ona ndanoria Congress yake
ate nĩ egũthiĩ bara ndanoria kĩrĩa ndanoria nginya cabinet yake na agĩcreate kĩrĩa nĩ already ka agĩcreate Ministry of War. Yes, ĩrĩtagwo Department of Defense. Rĩu ĩretwo ya Department of War. Atĩ niĩ no thiĩ ngarũe anytime itegũkũria itekũria mwananchi itekũria Congress. Rĩu haha noho tũkĩrĩ ona gũkũ gwitũ. Atĩ niĩ njĩkaga ũrĩa ngwenda na gũtirĩ kũndũ mũkũndwara. Tuingire karatathi ga gatatu tũgũthiĩ tũgĩteng'ateng'eraga o hanini. Rũgano rwa mbere karatathi-inĩ ga gatatu rũratarĩria ũhoro wa ũici na ungumania ũrĩa ũkoretwo kũrĩa rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩhokeirwo kũrogota magoti rwa KRA. Rũhonge rũrũ kana riboti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ rũhonge rwa KRA nĩ rũtete makĩria ma exercise stamps cia mũigana wa ciringi mirioni 23.7. Ici nĩ iria kũringana na riboti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Auditor General. Thĩinĩ wa rũgano rũrũ makĩria riboti ĩno ĩrathiĩ na mbere gũtarĩria atĩ ona rũhonge rũrũ rũtikoretwo rũkĩhota kũrĩha mathirĩ marĩa rwagĩrĩire. Ngerekano rũrĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 591 mbeca iria rwagĩrĩire gũkorwo rũrĩhĩte rũhonge rwa Administration Police nĩ ũndũ wa motungata ma ũgitĩri marĩa rũkoretwo rũkĩheana, no rũtirĩhĩte kwa ihinda rĩa makĩria mĩaka 9. Thĩna ũyũ wothe ũgĩkuithio wagi wa mbeca cia kũigana nĩ kũragĩthiĩ na mbere gũkĩrĩkana atĩ rũkoretwo rũkĩoperate at a net loss. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ marakĩrogota mbeca na ndũĩ rĩu nĩgetha kũruga mandathi na nĩ ũrahũta. Haya KRA mahetwo wĩra wa kũrogota magoti. No ũmenye nĩgetha marogote magoti rĩ no mũhaka mahũthĩre mbeca cia kũrogota magoti. Na ĩno ũreta excise stamps tugaga atĩrĩrĩ nĩ kũringanaga na kũrĩa mũndũ agĩthomeire. Niĩ ndathomeire polling station nĩkĩo tũramĩta exercise no ĩtagwo excise. Excise duty rĩ ĩkoragwo ĩho thĩinĩ wa products nyingĩ mũno. Ona ũkĩ import kwĩna excise duty tondũ ũngĩririkana thĩinĩ wa importation tarĩu ũngiuga nĩ warehe ngari kana nĩ warehe meri kana nĩ warehe gatarũ kana kĩrĩa ũrĩ import kuma nja ũrĩhaga magoti mĩthemba 6 na ĩmwe yayo nĩ excise duty na ũkarĩha import duty ũkarĩha VAT ũkarĩha import declaration IDF. Rĩu ici ciothe rĩ citigũkorektagwo nĩ KRA no KRA rĩ nĩ ĩrathiĩ hathara tondũ he ũrĩa meĩrire kana budget yao makauga tũkũhũthĩra mbeca ici gũcollect magoti maya magekora nĩ mahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria mekuoete. Nĩkĩo ũraigua they are running losses tondũ every government department nĩ ĩrĩ kĩrĩa ĩhũthagĩra na kĩrĩa yoyaga. Kwĩ ciho twĩtaga appropriation in aid AIA sorry atĩ ngĩũka gũkũhe ũtungata nĩ ũkũndĩhĩra. Ta rĩu ũgĩthiĩ kuoya birth certificate nĩ ũrĩhaga, ũngĩthiĩ kuoya death certificate nĩ ũrĩhaga, ũngĩthiĩ kuoya iratathi rĩothe rĩa thirikari nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũrĩhagĩra. Ona ũkĩregister kambuni nĩ ũrĩhagĩra. Na nĩkĩo ũrona e-citizen kũrĩa ũguo ũgĩtransfer mũgũnda no ũrĩrĩha, ũkĩgũra ũkĩendia no ũrĩrĩha. Icio nĩcio ciĩtagwo appropriation in aid. Rĩu KRA rĩ na nĩo ongania a mbeca gũkũ no mena hathara. Riboti ĩngĩ o tũrĩ haha KRA nĩ atĩ harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 nĩ mateire stamps ici cia excise duty stamp ĩmwe mirioni 9 na 646 na 358. Icio nĩ iria cio. Na he hĩndĩ gũthiaga atĩrĩrĩ nona import rĩ githĩ ndũgũgĩkĩrĩrwo ka stamp kau karetwo excise stamp. Mũndũ agathiĩ South Africa nĩoĩ kũrĩa tuge kwa Zulu Natal kana kũrĩa kũngĩ kumaga waini na nĩ arenda kũrehe waini kũndũ gũkũ handũ ha arĩhe KRA rĩ mageraga thutha wa mũrango makaiyĩrwo tũ sticker tũu turetwo stamps
nigetha we ukigura waini ri urona ĩ sawa tondu ina KRA ka excise kau no ti njega na ndirihiirwo riu kiuria ki haha ati ona thengia gukorwo ni ciorire nyingi u gutire report yahurirwo either kana ni kwa borithi kana ni kwa DCI gutire kundu kwa hurirwo report no kurekondo ibuku-ini ni ciorire no ngurie ri kwira gutire muici na mucuthiriria andu aya othe ri ni maramenya uria mareka tondu ngurie ri nigetha gathie South Africa njoe murigo kana thie China njoe murigo na ndikurihira tondu ni ndiramenya atiriri Kimani ni murata wakwa na ni abangite na ni ekunengera tu stamp tutu koguo nginya cikiingira ri ona uria wi haria poti-ini ri to muhaka amenye tondu gothe ni kahure excise stamp ukaingiria na ngwiraga corruption ri ni ku budgetwo nginya budgetagwo ati haria budget-ini igekirwo nigetha na tukuria mwaka uyu na turie mwaka uyu ungi na hau niho budgeted corruption riu koguo ndukorio mundu wake ari no tikuga ati ni magirirwo ni gwika gwini matigatwirorere meciria ati ni tura support uguo magirirwo gwika mundu ni ari he igoti riria rikwagiriire. Haya, tulio karatathi-ini gaka ga gatatu ka ngathĩti-inĩ ya People Daily haria thi na rugano rungi na rurahanania Mheshimiwa Gladys Wanga uyu ni governor wa county ya Homa Bay ni erega kuingatithia kana ni acungiriire munini wake ugwitwo Magwanga akorwo agitiga wira uyu ngi Magwanga atigire wira akiuga ni agagitio kuigana na ndangihota kurutithania wira ringi na governor. Riu nake athutha wa gutiga wira ni mweri umwe urathie guthira kuma riria atigire wira riu ahanite Rigathi wa Gachagua kuri William Ruto riu ona Wanga kurerikana maundu make ni mambitie gucenjia tondu mundu gwitwo Magwanga arathiururuka county-ini ya Homa Bay gukiire gutukire akindi campaignaga Wanga undu riu ucoketie Wanga zero maundu-ini ma kwibanga giuteti makiria kihariria gugathurwo ringi kana kurugama ringi 2027 haha ni weyonera gia gwicutha na ndaigua uria wamita campaign ati na ngwire ni mahitagia although ni siasa tondu siasa ni guthimana na Kingmaker ri ni athiaga hindi ngi akarengwo miri nigetha atuike ndakiri na influence ni undu wa gitumi kina no riu tuge atiriri nake mwananchi ni oragira tondu services iria arari aheo ni andu aya mari eri ndaraheo no tuge atiriri reke mone uguo kuratuika mundu gwitwo Magwanga na 2022 ari iguru muno na ni ahuranagira giturwa giki na acungiriire kuiguithio ni mutigaire Raila Odinga reke twambe tuhe mheshimiwa uyu ui arugame we ni tukwibanga na kuria mbere na ni ukurikana na John Badi ona kenora mucungiriire eherie uguo mundu gwitwo Gladys Wanga tuwe wale the favorite then kuri muingi no ni undu wa intervention ya baba ria thi akahota gwika ciaca cia kiroko ri niho riu kurakirikana ni undu riu Magwanga arahurite kirima gia gwake ta Gachagua ria arahurite kia na ngwire ri hindi no turaragia uhoro wa Raila ri ni kuri andu maturite manyitite igoti ria Raila ati na hindi ria akuire niguo tweranire nawe ati riu ni tukumenya who is who mundu ina maguru make ma kwirugamia ma gutembea na guthie campaign na kwirugamia niguo tondu andu maraturite menyitiriire ki tondu baba uga ni Wanga na wakiona niguo nginya deputy wake ni ehera na ni athie gwika campaign yake ona guku na wagweta nginya kirima-ini ati Gachagua ri mamuingatire magiciria ikara wa munyoro ri uhoro wake ni wekate na wathira thaa ici marethwa mitwe makiuria korwo no macokie ihinda riria no meke different tondu mekire undu matakorora repercussions thaa ici Gachagua atuikite so popular na nio mamutuite popular ni uronire nginya metho makigiu nigetha maguithie
na nä å ronire makimwariria nginya kurerwo treason. Yes. Treason what? Kenya no uthitirwo treason akiri expression wakiuria bara woria mai woria thukuru woria university woria capitation anake mararũrũnganire marahingũrĩrwo terrorism igwe riu marahingũrire mararũrũnganire na niho ngwiraga atiriri na hindi twirika kwaria nawe haha ngikwira haria turorete na thirikari ino ri turorete dictatorship ati ni mundu dictatorship tungitwe kugana gikuyu ni kugate koigioterwo na hingo ciothe ciragia we ni mugi muno uguo we ndangirwo ena PhD niwe muthomu muno ona thiini wa ma president maria mwana thura gutiri gwakorwo na PhD koguo ni mugi mu na gutiri gwakorwo na young munini kimiaka munini kimiaka mugi muno mugi wa njata riu we onaga maundu mothe hau niho hagia na thina nigetha ndukerwo ndungikocowo tugete ndungirutwo mahitia ndungirwo atiriri Kimani tungithire mwena uyu ri ni tungionire maimirira megega tungithire mwena uyu ri ni tungionire maimirira mega mwena uriku mwena uyu no we tondu ni uwi maundu mothe ri riu gaikara hau ndungirika ndungigua. Haya, turekerie ngatheti ino karatathi-ini ga gatandatu iraria uhoro wa Linda Mwananchi. Giki ni gikundi kia ODM kiria kana mwaho wa ODM urotongoragio ni Edwin Sifuna, James Orengo na Babu Owino, na muthenya wa ira ni uragite na giikaro kwarira mitaratara yao na riu kurerikana riu ni mahotete kwibanga wega mari na mitaratara mega ona mari na structures irakuhiriria kuhana o kiama na weekend ya tariki weekend Sunday no eroka mekuria na Ikuru ni magakorwo magika mucemanio wa muingi na ni undu wa kuhurwo kwa mheshimiwa Osotsi Godfrey Osotsi senator wa Vihiga na ahurirwo Kisumu tariki 3 ni maraugire magakorwo githumo kiu kirahuranwo macemanie na marahurana na by the way ngwirete na he andu turari actually turaragia na best yaku he arumiri manjira ngugeithie Gachara Nelson na Gachara Muheshi wa kuria Gitaru tukiaria nao turorania atiriri ta imagine uhetwo mbeca okay maheo mbeca nigetha mathi mucemanio matano kana ngiri ona meri ngiri ni ya iguru ni aria me iguru itago mobilization ni mwetwo mucemanio ni mwerwo atiriri oyai maguru mukahure Ososi haya mutinarora witikia andu aya na kigure ona ndunarora kamera niguo na mbeca ni waria na hindi yo ri ugutumirwo nginya na M-Pesa kuo hena evidence ati ni utumirwo impunity no ri riu marandikirwo tondu ni maire ndirigwire ni maire thimu ya muheshimiwa na thimu ya bodyguard igiri ona korwo no kiri ko kigike atia woe uhure mundu ukionagwo ni kamera ucoke wiye thimu uthina thimu githinde gugutirisi riu marandikirwo kiria robbery with violence ungithoma katiba I mean ungithoma penal code ri ni kana life in prison ni undu wa magana maigana no riu ri hena kaundu karia yumiria ndeto-ini iyo kuratuika anake acio atatu ri onokorwo no amuhiriga ucio ri tigwa acio me TV-ini me CCTV-ini he angi anene ao ri matihutika tondu maceraga na who is who na nirigwirio na magikuruhanio na senator umwe mwena ucio niguo magikuruhanio na PS ungi so ni kuritu tuigire na ndirona ni kwa reconstitute NCIC na tungienda kunina impunity no ri ndukagire tumundu tutu tunini okay ndameta tumundu ni ndahitia tunini gira riri aria mabangaga kana ritho ria king'ang'i kana kanua ga king'ang'i ati uyu niwe uratumanite tondu uyu wakuya 500 no hura ifuri no akorwo ndegwiciritie niguo kana ni undu wa maundu maigana na tugaga mundu muhutu gutire mundu atangita nyina to ni amenya gia kuria ni aramenya he gia kuria koguo tungigira acio nene ri hindi no tuhote guteithia bururi
Haya, tuingira gatheti-inĩ ya Daily Nation, karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ĩno kararĩrĩria ũhoro wa Mheshimiwa Opiyo Wandayi muthenya wa ira, akiuga we ndoi ũhoro wa ũgũri wa maguta maya, ona ndarĩ involved kana ndakuruhanirio namo. Ndeto ĩyo gagĩtambũrũkio na njĩra ndaya nĩ gatheti ĩno karatathi-inĩ ga kana, na nĩ twakorwo twamĩhutia gatheti-inĩ ya People Daily, na nayo ĩkĩrĩirwo kĩongo-inĩ kĩa gatheti ya The Standard, ona yakiuga who is fooling who, fooling Kenyans, tondu irauga DCI matire mararekereria riboti, Renson Igonga ona kendari arakorwo akineo riboti, na ningĩ Wandayi nake akĩeheria. No gatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation harĩa magũrũ-inĩ ĩrĩ na rũgano rũngĩ rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga 10, na rĩu nĩ ragĩorota Ruto men on ODM's radar extensions rise. Gatheti-inĩ ratarĩria atĩ kiama kia ODM kiria gitongoragio kana mwahũrĩ ũtongoragio nĩ Oburu Oginga na Gladys Wanga rĩu nĩ wambĩtie gwĩthugunda kana gwĩciria kerĩ wĩiguano wao na President William Ruto na kana nĩ makamũnyita mbaru. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mwahũrĩ ũrauga atĩrĩrĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ Professor Kithure Kindiki, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, PS Raymond Omolo wa ũgitĩri wa thĩinĩ, o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa rĩngĩ bunge nĩwe Kimani wa Ichung'wa, nĩ marabanga njama ya kũraga kĩama gĩkĩ kĩa ODM kahora, kĩrĩa gĩthecetwo kĩrĩa kũgandio kahora, nĩguo gĩkinya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gĩa 2027 ona kũrĩa kĩiguagwo mũno kũrĩa Luo Nyanza gĩtigakorwo na andũ, na nĩkĩo marageria gwĩkĩra kũgitĩra nyamũ ĩno ya marauga ya zoning. No marauga gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, aya na matangĩkirio rĩ, mahota gũgakorwo matũninĩte, gũkarũgama mũndũ wa UDA bondo, marũgamane na mũndũ wa ODM wa UDA akahota. Rĩu nĩ marakiuga President horeria jeshi yaku kana na ithuĩ tũkwĩre one time. Na twĩre mũtũĩrĩria atĩrĩrĩ, zoning nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa kĩama kĩraiguĩka ta rĩu ũngĩaria ũhoro wa DCP nĩ ĩraiguĩka Mlima Kenya makarũgamia, Jubilee ndĩragĩthire mwena ũrĩa wa Gĩthii nao makarũgamia, ODM rĩ ĩkoragwo kũrĩa ũguo Nyanza nao makarũgamia candidates kũu. Ĩyo nĩyo zoning, atĩ ithuĩ twĩ haha, ithuĩ matũraga matwĩtaga wa kabira, atĩ niĩ tũkĩaria nawe ũguo tũraria, twĩna ũkabira, nĩ ũkabira tũrahũra haha. Tũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya, tũkĩaria ũhoro wa resources iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka, ithuĩ twĩ kabira. Na nĩho rĩu ũraiguire Gachagua akĩrakara kũrĩa mathiko-inĩ akera William ũhaicaga ngari igũrũ ũkaiga ithuĩ twĩ kabira, we tũgĩgũthura rĩ wetagwo Kamau kana wetagwo Njoroge, na arahũthĩrire marĩtwa maitũ ithuĩ rĩ, wetagwo Kamau kana wetagwo Njoroge, warĩ Kipchirchir rĩrĩa ndarorete rĩa mũico. No bado Gĩkũyũ nĩ gĩekire atĩa, nĩ gĩakũheire kura, na hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ gĩgĩikia kura, by the way ũririkane twerirwo twarĩha mathirĩ maya merĩ, nĩ twarĩha thirĩ wa ũyũ William na nĩ twarĩha thirĩ wa Raila, ũguo mathirĩ nĩ mekate nĩ marĩhĩka. Na njĩre timu ĩno ya opposition atĩrĩrĩ, okay, no muone ta mũtarĩ na chance ya kũwini, okay, but no mũhote gũ-force runoff. Ona korwo mũtikũhota, nĩ tũtirĩ twathiĩ runoff by the way thĩinĩ wa ithurano citũ kuma rĩrĩa twacenjirie gatiba, tũthuranaga na 50% plus 1. No mũngĩremwo nĩ kũiguithanĩria candidate rĩ, force runoff. Wona twathiĩ gĩthurano rĩ, gũtikanagĩa na mũndũ ũkagĩa wao tarĩ a mbere 50% plus 1 vote. Rĩu wona ndũĩ magĩthiĩ runoff kithe matiakĩmenya no wĩna ũiguithi, no wĩngĩ round na no mũingĩ ũrenda. Rĩu ũcio mũingĩ ũrenda ũcio wa kerĩ rĩ, tondũ of course William Ruto agakorwo na namba ĩmwe, ũyũ ũngĩ wa namba igĩrĩ rĩ mũmũtue presidential candidate wa opposition, ũcio ũngĩ namba ithatũ rĩ mũmũtue running mate wa yangĩarĩrio nĩ William wamwĩre ũka thĩna wao nĩ ũcio, actually nĩ nyuma yũke hau atĩ thĩna wanyu nĩ tondũ na inyuĩ nĩ mwarorire nda mũno rĩ, mwahota gũkanathiĩ runoff mũgũrwo mwena ũrĩkũ. Toguo ũrona ODM matũrĩte maugĩte nĩ mekũ negotiate na UDA, tondũ marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nja, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari.
na tondu thirikari iri irathana tutingihota kumiruta reke tuingire ku hau niho maratu auction gwitagwo ku auction niho maratwendia but runoff is a strategy. Okay. Na tulio maundu-ini macio ma campaign, President William Ruto umuthi ni akuingira thiku ya keri ya icera riake kuria gitaru-ini kia Kisii kana Gusii Nation ni kaunti-ini cia Nyamira ni kuarare muthenya wa ira na kaunti-ini ya Kisii na gigithie na mbere ni arakirire atongoria ni murona andu acio me mwena uria ungi tahe wari karia na ni oragio uguo ni oragia ni ndihana mundu wa gucindo na ngwire Kimani githurano giki ri no githi one term. Okay, ni ona ndari no term te ndukamuhe no githi na matigecirie William Ruto ndakagia na self confidence eciria ati angi matiracora na waya angi matikagia na self confidence meciria ati William Ruto ndaracora tondu strategy ri ni kuoya power. Yes. Na kila mundu ni arenda kuoya power. Uguo ri kila mundu ega tawa-ini utuku itagwo midnight oil, burning the midnight oil, ugicaria strategy ya kuhota mwithako. Yes. Uguo matikana kire meciria ati uyu ungi ndaracora ati opposition ni icirie thirikari ndiracora ati thirikari icirie opposition ndiracora na giuthi giki no githie ni wi ni tondu andu ni maiguite ruo makaigua rwa biashara, makaigua rwa health, makaigua rwa githomo, makaigua rwa transport, makaigua rwa maguta na ni tuonete scandal. Riu nginya andu ni meyuragia atiriri timu ithatu ona ni uraririka ukijira NYS3. Yes. Ni ragunduka ndero mathaitu ni mathirire katukoragwo na mbeca nyingi atia ici cia guteangaga o hindi uguo matigeciria andu matirona uguo hindi no reira two term wimenyerere uhoro tuge uhoro na ni wageithio ndageithika ni mbuthia wa taxi ni ndageithika aria Zambezi wageithio ni wanyuike wa kugu na ni wageithio ni kama wa Texas ndageithika muno tutikireme gukumia tutinde thayo ini hau rio tugutirira ngatheti rucini rwa umuthi no mwiroreri wagia mweke uhutie ngatheti ya Daily Nation karatathi ga gatatu iri na rugano rwa mutumia cucu mukuru uria twikite addicted ni gambling horo wa kubeti ati ni murwaru cancer no handu ha gwiciria uria angihona ona ciringi ona 10 ambaga kuigirira gatege akihoka hihi ni ekuona mbeca ati cia kumurigitithia riu nginya mwiro wake ni uhutho hofikite kana ni uthukite makiria ni kwagagia kuria tondu kiria giothe we ahutia atangiheo irio ni mundu ungi ne mune mbeca akigurire ciothe ni cia kamari twitheme na kanyamu gaka hau niho tugutirira magatheti rucini rwa umuthi rira twambe tuikirio hanini tugicokerera tunyitanira Mheshimiwa Jane Kihara tutagukwo muno ni maundu maya marathie na mbere ngahi haicithiete na mbere igumeire kiama kia DCP kuria guothe giathie gatungio regani ni goons kuratwika goons ici irabangwo ni kiama kia DCP ndegukorwo hatutaririe na ninge no gututaririe ici cia kuria mathiko-ini ma Mheshimiwa David Kiaraho giko kiria kiahanikire atwire murugamo wake muonere wake ri uhana atia ndugathie kuraya ndiracokereria Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake
niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Tukiraga mara agetenyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagira thimu ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikigera bega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Wanasema urban areas zina lead, lakini hii tuko kadi imefika kwenu, watu wa Shamahoho, Tarbo, Chakaungu, Mandera, Ramu, Gari, Elwak. We are not able to reach the farthest part of the constituency, and some constituencies is quite vast, and to reach the farthest may not be easy. We are doing registration in phases, and this is phase 1, which will be focused at the constituency level. Then phase 2 will now go further down to the wards. Where are the Gen Z numbers? Ndo swali inashare future ya Kenya sahi. Siku za enhanced voter registration zinaisha, IEBC ili target 2.5 million new voters. Mko wapi majamaa? We are headed to a very serious election in the next 2 years. Coming out to register to vote is an act of responsibility. Hatutaki kuwawacha nyuma. Tupatane Tuesday on K24 na Kameme TV from 7:30 to 9 p.m. Wewe. Mwiroreri cihandite wega thaa imwe cia rucini ikahitukia ndagika imwe guku ni gwa Kameme TV. Tabarira ni arahukarikira thani njorogo wa Kimani ndiragutereba muthenya wa umuthi na ndina ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku kuria nenda-ini. Thie na mbere ukiaranagiria na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, @Kameme TV Kenya kuria mwena wa X, na ningi YouTube ni uratuona imwe kwa imwe ni Kameme TV Kenya. Na rucini rwa umuthi ndina gikeno kingi makiria gikorwo ngiamukira mheshimiwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara, ni mutongoria wa ihinda iraya, ni gitungati ni ararugamirio kuria mwena wa Orkarau mbere ya mutongoria wa bururi
ala introduce ta gitungati ndĩrenda tukorwo tũgĩkĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩrakuirio maũndũ maingĩ mũno arĩ nĩ hamwe na kũbanga njama cia gũkorwo makĩrĩ na goons kana nyanake cia gũtharĩkĩra. Karibu sana mheshimiwa. Welcome. Thank you muno Njoroge wa Kimani. Kuma twĩrĩgaine. Kuma kwĩrĩgana ndacokia ngatho nĩ gũkĩnjĩtwo gũkũ rĩngĩ. Yes. Tukirunge igĩrĩ. Karibu sana. Na ngĩgeithia andũ a gwitũ Naivasha. Ndĩrokire hwaĩ ndĩrarĩ kuo. Ndai mũcemanio na ciana iria tũteithagia bursary. Yes. Kana iria tũheaga scholarship. Nĩgetha tũmere no nginya merutanĩrie. Tondũ no mũnyaka makĩrĩ naguo. No nĩkuo ndĩrarĩ ira. Ndacoka ndĩrathiĩ kuona mũthuri mũrata wakwa mũkũrũ wĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri. No Waimĩri wa Kĩgoci. Yes. Kĩgoci nĩ ũrĩa mwanake. Yes. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno. Na rĩu nĩ akinyĩtie mĩaka 96. Yes. Na nĩ aranjĩtĩte. Kanjĩra rĩrĩa ndĩ ona kahinda thiĩ ngamũgeithie. Kana ndĩmwĩre tũcemanie. Yes. Mũthuri ta ũcio agĩkwĩra nĩ ngwenda tũcemanie rĩ ndũngĩkĩmwĩra mũcemanie taũni. We nĩwe mũhũthũ. Mũhũthũ. No ndĩmũgeithie mũno nake mũthuri ũgwĩtwo Waimĩri. Mũthuri mwega mũno nĩ arĩa mathomire tene mau wa tene. Na rĩrĩa mũkuona maũndũ mamwe tũgĩka rĩ nĩ ũndũ wa gũthikagĩrĩria athuri ta acio. Tondũ mena kĩrĩra kĩa bũrũri ũyũ. Ndĩramakorire hau na Nyambura wake. Yes. Thank you. Tutanakinya harĩa haritũ rĩ watwĩra atĩ mũrarĩ na mũcemanio na ciana iria mũrathomithia na maũndũ maya tũmonaga na scholarships mabengi marĩa maheanaga scholarship rĩ nĩo gĩthomo kĩahingwo nĩ metaga ciana icio. So Naivasha mwĩkaga tofauti maũndũ ngũrani na kũrĩa kũngĩ to kũheana bursary tu nĩ mũrathiĩ gũcemania na ciana icio. Nĩ wega kũmekĩra hinya na kumera Ngai nĩ amendete tondu nĩ andũ aingĩ mũno ona magĩte gĩthomo kĩu nĩgetha mekire hinya no mwĩre ati tondu arateithio tondu ndarehota kana nĩ mũhinyĩrĩrĩku ũmwĩre ti mũhinyĩrĩrĩku hakiri. Yes. Nĩ akuma hau no nginya ũkamwĩraga ndũrĩ mũthĩni tondu Ngai nĩ akuonekeire akahota gũkũhe gĩthomo ũguo nĩ wega gũikara tũkĩmakĩraga hinya. That's good. Nĩ thengio mũno tondu mwana ũcio ahota gũkorwo onaga nyina arĩte raini ya bursary akeyaga rĩu maũndũ make hũthie. Thank you. Kumwĩra we wĩra waku tondu Ngai nĩ akuonekanĩire we thoma tu. Kũrĩ irauma ndũkamake. Tũtigane na icio tũcoke Orokarau muthenya wa Wednesday kiumia kĩhĩtũku nĩ muthenya andũ marĩ na wasiwasi ũgũkĩ atĩa na nĩ tondũ nĩ kwerĩtwo nĩ athiriti ya president kana thirikari makĩria gĩtarũ gĩkĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ti mwĩtĩkĩrĩku gũthiĩ igongona-inĩ rĩu na nake Mheshimiwa nĩ augĩte nĩ akathiĩ nĩ ũndũ wakĩrĩ na wasiwasi meciria-inĩ ma Mũkenya tũgĩcoka muthenya ũgĩgĩkĩa na tukiena Mheshimiwa Rigathĩ nĩ akinya na andũ tabo tuhe hau in between kwĩrwo mũtigathiĩ na gũthiĩ haha na gatia mbere nene reke Steve nyambe ndũmĩrĩri ya macakaya ona korwo no ndarutĩte nĩ thiĩte mũciĩ ũcio mũtumia ũcio wa Mheshimiwa Kĩaraho mũrata wakwa nĩ twĩaine kwoguo no ndathiĩte kũu na avangia mathiko macio nĩo marehire ũteti no ndũ nĩ matuĩkire kĩharo gĩa ũteti na ũkaheana ndũmĩrĩri nyingĩ mũno no andũ nĩ magĩrĩirwo metĩkĩre atĩ Rigathĩ angiuga ũndũ rĩ nĩ agwĩka nĩ ambĩte akauga nĩ agũthiĩ kũu mũciĩ ũcio hwaĩ-inĩ na tondũ mathiko macio mavangagwo nĩ ateti rĩu kũrĩ maũndũ mavangaga ũkona ona korwo kũrĩ andũ matarenda mathiĩ ndũngĩgiria mũndũ athiĩ mathiko tondu ta rĩu rĩrĩa athire kũu ambire akiuga kwanja niĩ ngathiĩ mbere na no gwekire athire Tuesday hwaĩ-inĩ na agĩthiĩ nginya mũciĩ wa Kĩaraho wa Okalau na agĩthiĩ nginya kũu rĩu ũndũ ũrĩa wekire ũru nĩ kũingĩrĩrwo nĩ ateti tondu nĩ mathiko nĩ family affair
no tondu twagithikaga mundu a colleague kana mundu mutongoria mathiko makoragwo mari family affair mugibanga ati kuri andu matakuingira muci ona hi muga compromise family ito ni nyumunetwo wira wa kubanga hau no hageire mahitia tondu na muci ucio twathie hwaini ri no gwatwikite tutigutonya hwaini washaka ni kweritwo guo ti family ndiri kuo uguo hatiri bata wa guthie na njokerie mundu gwitwo Dr. Kiaraho brother ya mwenda zake tondu no akipundu ukiri macakaya ri no muge gutiri andu na urire andu maiguire Rigathi ni arathie gucakaya kuu muci ndo ni ndagithiite guku na magigiuka ukigio macakaya manene muno uguo no agirire kumonia ati Rigathi ni mwitikiriku no ni colleague ona riria acokire kuheana uria meaine na Kiaraho ri ni meaine muno gukira aya marabanga mathiko tondu augire macemanirie NYS 1985 no amenya riria university yathiagwo ni andu mambite kuma NYS kuu ni kuo macemanirie icoka makirikia no macemanirie university uyu agika architecture uyu agika political science na ndeto icio ciothe ni ataririe uguo niguo meaine arafu riri ari MP Rigathi magiko mari committee imwe especially muri committee imwe andu ni mamenyanaga muno tondu ni murakiaria maundu maingi na kina maundu maingi we uguo ni amui muno na kugeria kuthondeka ati ndaguthie mathiko ni kwanja ndahoeire uhoro ucio muno kiroko kiu yerire Ngai utuhe muthenya mwega tondu ni turaigua andu mari na kurigwo ndugimenya kana ni kurigwo kana ni ruthuro tondu instructions iria twaiguire ciaheanitwo ni ati Rigathi ona ndagetikirio gutonya rucini ru na niwe ugite ni ngaroka tene mukangora kuo ukuga ati ndakambe gutonya of course intelligence no yakiugire mungigiria Rigathi atonye kundu guku riu ni muguthararia mathiko maya koguo rucini ru mukiroka ni kwari hi na thigithigi ni muonire dalili cia kugeria kuhingiririo ni twahingiriirio ni hari na thigithana kidogo no thigari ciario njega no guciani ciari na instructions ndakaingire na andu aingi koguo hau niho hari hageire thogothogo tondu na tanie ndacokire kuingira thutha ukero kwendete nyauko ke umathie magoro geke thogothogo uguo no twakingirire one no hagirite cia members of parliament uguo ni twagithire abangi no marehire githogothanio giki na gwiciria ona acknowledgement gukiario ukaigua fiu ni uria marabangite gutire handu Rigathi arokagira na mundu gwitwo metho okay tulio hau hakuingira na andu aingi allegations ati andu acio mari kuu riu raia mwamagirite kuma kuria Naivasha na kuma kuria Kiamaina mwarutite wira munene muno wa kumobilize andu niguo moke monanie ni inyue mwena uge jiwe gutiri kindu kiuruta maheni tondu maheni ri maubuka kona rua andu aria mobilizete ni andu a Nyandarua a thirikari ndu no turakeigua kuri bathi irauma ku kuri bathi irauma ku kuri bathi irauma ku ithu tutikoragwo na hinya tocio ithu twathiaga mathiko tutirabatara gukora andu turehete ithu turabatara gukora andu mokire mathiko makiara o uria na ithu tuthire no kurehe andu ri turakimarehe nigetha ki niguo muonie muthamaki wa bururi ni ithu twina ground areheirwo andu ni andu ake areherwo andu ri twakinya kuu ri magituika itu
Reke ngwire Nyandarua nĩ bũrũri wa magegania tondũ nĩ ngwenda gũkwĩra Nyandarua nĩ endete Rigathi ona mũkiugaga atĩa kana gwĩte matũ kana kwĩhenia. Reke ngwĩre nĩwonaga ũũ gwĩtagwo ma MCA magetwo kwa Deputy President Kindiki kana magetwo State House. MCA Nyandarua matirĩ mathi. Matirĩ mathi. Ti gwĩtwo matetwo. Nĩ metagwo no matingĩthiĩ. Kũu mũmaroraga wega mheshimiwa. Kũu roho wa mau ũkoragwo Nyandarua. Andũ manyitanĩire mũno. Na niĩ ndĩmacokagĩria ngatho. Tondũ nĩ maroraga ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ. Haya, tũke rĩu mĩario nĩ yagĩkinya, igongona nĩ rĩambĩrĩria, bamĩrĩ nĩ yarĩkia kwaria, atongoria nĩ mambia gwĩtwo, mheshimiwa Methu nĩ akinyĩrĩrwo, nĩ etwo na nĩ ambia kwaria, nĩ ahorerio gakero rĩa mbere, nĩ ahorerio gakero rĩa kerĩ. Hakiri-inĩ ciaku rĩ, nĩkĩ gĩathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo wona? Na nĩ mambia kũhana ta maratindĩkana mheshimiwa kwenya, hĩ nĩ ũkwehera? Ũhoro ũcio waumanire na ũrĩa mũtaratara ũcio warehetwo kuma kĩambĩrĩria. Recognition kana salutation rĩ ĩrĩa ĩragwo rĩ, gũtirĩ handũ magwetaga Methu. Na ngwĩciria yakĩrĩ o warĩ o mũbango kanitha ĩkĩaria ĩka recognize President, Deputy President, Governor, Women Rep, magatiga Senator. Mutumia akĩaraha nake agĩcokia ngatho nake agathiĩ oro ũguo. Nĩkĩo nĩ oigire Ng'etho akiuria karĩ Senator wa gũkũ tondũ ndarakĩgwetwo na arĩ hau. Rĩu onawe ũrĩ hau ndũĩ no twĩkoragwo mĩcemanio ta ĩyo kana mathiko. Recognition members of parliament nĩ mwakĩma recognize kĩa jumla. No andũ a Nyandarua rĩ, especially the three governors, senator na women rep, acio nĩ account. Acio nĩ marecognizeagwo. No rĩu nĩ matigaga Methu. Rĩu wakĩona nĩ thundo ndutane, Methu ndakũbataire gũkorwo akĩgwetwo. Na Methu macakaya ti hĩndĩ okire hau hĩndĩ ĩyo atũire o mũciĩ ũcio mĩbango ĩkĩbangwo nĩ arakĩmenya na he was part of it. Gũcoka rĩu kuona ta mũramũhũthia arĩ hau ĩta kũmũrakaria kana hihi tondũ nĩ mũrata wa Rigathi rĩ, onao no marehire kĩũndũ kĩu tondũ ngoro yake no nginya korwo nĩ ainamire. No rĩu mĩario nĩ ambĩrĩria kwaria na marĩa mambia kũgucia. Mwĩroreri no ngwĩre Kenya ingĩ rĩ, ona kwĩ mambĩte kũhoria TV matikona nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩra. Tondũ rĩu mũndũ ararigwo rĩu na nĩ igongona rĩa president nokĩte na mahinya make mothe na rũhiũ twerirwo ti rwa gũthiga waru. Ti igongona rĩa president, ti igongona rĩa family. Macio marĩ mathiko president yokĩte. Of course harĩa akĩrĩ nĩ gũtuĩka presidential function. No niĩ ndionire ũndũ ona mũndũ andonire akĩhĩtia nĩ mũndũ gwĩtwo Kwenya nĩ kũgiria Methu arie kana kwenda kũmũhoreria kamero. Tondũ hau noho kĩngĩathongomanire. Rĩu ũrĩa metigagĩra hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kĩngĩathongomanire. Nĩ gũkoretwo na rĩtana rĩkoretwo rĩgĩikio nĩ ikundi itiganĩte rĩa atĩ Methu, Senator Methu nĩ ahĩtirie na nĩ agĩrĩire kũhoya mũhera kũrĩ mũthamaki nĩ kũmũruta nguo mbere ya andũ. Ndiũĩ kũmũruta nguo nĩ kuga atĩa na kũmwagĩra gĩtĩo. Niĩ ndingĩmĩona ũguo tondũ ona kononi ndarĩ hau no ingĩamwĩrire tondũ nĩ hĩndĩ ndakuona na ndikwĩrĩga na nĩ warĩ gũkũ na nĩ watwĩrĩire ũhũthĩra kahinda kau tondũ ndwĩrĩra mũkonana rĩngĩ o no mũririkanie barabara ĩno nĩ wokire
ukiruguria na ugikuwa ukiruguria ringi na ugikuwa ukiruguria ringi koguo nie ona ni hana mithu tiga hino toni ri ndikwaria na hinya ri kana ikoro ndari ho kone nie ndari hau no ingiamwirire haya mheshimiwa Rigathi nake ni akinyirirwo na ni arugamia nginya itungati ciake kiu nakio gikoneka tari o giko kingi gia kunyarara muthuri uyu the president kundu kuu ni gwari na mibango yabangitwo ni ikundi igiri kuri yabangitwo ni mwena wa speaker kana speaker wa bunge na riu timu yao na ni magukira ni makuina na makebanga na to tutiari aho ri na ke munene witu ri akiona twagirwo ni kuina ona ithi na tukiina awe mahitia protocol hatakiri uguo. Do you remember ona muthenya ucio atiriri the fact ati ni arugama hari ari ndui koro ndaririe ri ndui ndangiatwitire no riu tondu nake ni eturi riu nake aina brigade yake eni na ithuĩ twakenire aya eni ndiguaga guoya aca waki nona ni open ni mundu no areje you allegiance kuri mundu ngitamethu your party leader ni uga itungati ciake ciothe. In fact the word itungati itungati ni andu aria masavaga community kana marutaga wira wa community gutari kindu metereire kuheo niwe tungati ni kwirutira gutungata ati ni uraruta wira wa community utari kindu wetereire na nikio iguaga hindi ya mau ni kwari itungati iria ciathire githaka makaruta wira muingi ni undu wa bururi ni undu wa itura ni undu wa ruriri uguo no guo tureka ona ithuĩ riu twirutĩire ni undu wa ruriri tondu turona ruriri ru ni kuninwo ruraninwo biu na Ruto ni erumite kini ni akunina Mugikuyu na njira iriku ndakwira Ruto gwirite haha ringi taru ni gikomba ni kurakwo thoko ya kimataifa kurakwo kana kugacirithia kurakwo thoko ugathariria mundu tuire hau ugathariria mundu utari na handu hangi angiruta irio autaga mbeca cia kuriha nyumba hau korwo no uririkane Ruto tugika campaign au autire mundu ukeherio wira kana handu atonetio haria guthii riu ni gikomba kirenda kurio na tukerwo ni thoko irakwo ndungithini andu kengwire kuri na thina utahana thina Ruto aratongoria andu arakaru na nduri aramenya aratongoria andu mena thina munene muno na aya maumaga Ruto ruani ni njuragia kai makomaga matuini magoka kiroko kana ni gwitu kuri thina na Ivasha tondu ni mathina maria ndiraigua mari na andu gutire ka biashara karugamite na biashara ya Nairobi umenye ni ya Mugikuyu ukae kuhenio ni mundu Ruto areka uria mabangite tene o hindi ya 90s na ndanakwira uguo aringi ati ni marakaraga muno ni Mugikuyu gukorwo ari Nairobi na riu undu uria muru muno nyonete ni ati Nairobi ni yageire andu aingi muno kuma clashes ya 90s kuri andu mokire Nairobi ni undu wa clashes maingatwo na kuri amari kuri angi mokire 207 208 kuri angi turakiuma na kuri agicagi tondu ni twoka wetha miaramano undu ucio ni urakaragia Ruto muno ati how come city capital ni ya Gikuyu agirakara ati na ni ramuteithiriria gukuria bururi ndiramuteithia ni maroka mabiashara ini andu acio maugaga atiriri kari o Gikuyu ki Nairobi kingiuka capital but Ruto ndakwira Njoroge na ndenda kunyitwo korwo Mugikuyu no ahote kuface from the face of the earth ko Ruto he had his way Gikuyu he would face them. Mheshimiwa, we only 40% Nairobi, 60% ni mutukanio wa andu angi noguo but andu aria maranaga economy aingi muno acio angi ni akwandikwo andu aria maranaga economy na biashara
nĩ Agĩkũyũ. Na Agĩkũyũ nĩo mathuranaga Nairobi, na nĩo mathuraga mũtongoria. Ta rĩu gavana Sakaja athurirwo nĩ Agĩkũyũ, tondũ Agĩkũyũ nĩo mathuraga UDA hĩndĩ ĩyo. Na niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩgiragia andũ mone ũrĩa niĩ nyonaga. Wonaga atĩa? Nyonaga ta rĩu rĩrĩa mambĩrĩirie kũmenana na Rigathĩ-rĩ, nĩ mawĩra. Ke tuge mawĩra maya manene ma thirikari. Mawĩra maya manene ma thirikari mothe ũngĩtangathwo haha, Dr. Nancy auma TSC karehe Mũkalenjin, ma-OCS marĩa marĩ Nairobi ĩno na ma-OCPD othe nĩ andũ ao. Ta rĩu arĩa tũrahenirio nĩ mabutwo arĩa atatũ maravutwo Ũhoro wa maguta othe nĩ Kalenjin, othe parastatus ikoragwo irĩ cia Kalenjin. Hangĩgĩa ti Mũkalenjin-rĩ, agoka Mũcumarĩ. Mũcumarĩ acio nĩ tũĩ nĩ mapuraga mbeca makagũra gĩtĩ, ũguo nĩguo mekaga. Andũ aitũ othe nĩ mabutirwo wĩra. Mheshimiwa ndũkuona tarĩ profile andũ a Kenya a ndũrĩrĩ ingĩ? No ngana ndĩrakĩhenania. No andũ maregaga kwaria. No kũrega andũ maregaga kwaria. Okay, nĩ tũgũcokereria hau ũhoro wa maguta. No arĩ Gĩkũyũ Saturday? Nĩ ndarĩ kuo. No niĩ ngari yakwa niĩ ndĩakinyire. Nĩ arĩa twari pasirwo kuma tũgĩtonya harĩa ũguo-rĩ, tia ngasi ĩkĩingĩha mũno. Yaingĩha mũno-rĩ, ndũĩ rĩu we tu ũragĩtwara ngari ĩna ndereba, ũkaigua nĩ morĩra haha. Ningĩ rĩrĩa mbari ciambĩrĩirie kũhũrwo-rĩ, niĩ ngĩkoma haha ũguo. Koguo niĩ akwa ndacokire na thutha, no nĩ ndakinyĩte, kana ndarĩ mũthii wa Gĩkũyũ, na ndeharĩirie mũno. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire nĩ mũrathiĩte mburĩki gũtarĩ na ngahĩha mĩcemanio igana ũna kuma rĩrĩa mwatũngagio ngahĩha kũrĩa mwatũngirio ngahĩha mũico kũrĩa Wĩtima, nĩ kũrathiĩte kahinda mũgeka mĩcemanio mũtekũrio? Nĩkĩ gĩkĩ unique na Kikuyu kĩratũmire a week before nĩ kwambĩtie kũgĩa na ũrugarĩ na mĩkana mũtigoke nĩ tũgoka? Nĩkĩ unique na Gĩkũyũ? Kũu kĩndũ kĩrĩa unique nĩ Icũng'wa unique. Icũng'wa nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, Rigathĩ ndageka mũcemanio Kikuyu. Nĩkĩ? Rĩu kana nĩkĩ-rĩ, kĩu nĩwe ũĩ gĩtũmi, nĩwe waugĩte ũguo. Ona akauga akorwo nĩ mũru agoka Gĩkũyũ. Rĩu ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ wĩharĩirie. Ona rĩrĩa arauga Rigathĩ nĩ aroka na goons-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩwe ũbangĩte, tondũ ũngĩruta mĩkana woka gũkũ nĩ kuga atĩ nĩ wĩharĩirie tũtigoka. Ndũngiuga atĩ nĩ ithuĩ twoka na mĩkora. No akĩaria mbunge nĩ araugire we Gĩkũyũ nĩ akira mũndũ Mũkenya wothe. Rĩu nĩ araugire tondũ nĩ tũratonyire. Mbere ĩyo nĩguo aroigaga. No akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga 90% gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa andũ arĩa marĩ mũcemanio ũcio wa Gĩkũyũ matiarĩ andũ a Gĩkũyũ, marĩ andũ a kũrehwo. Na ona goons iria ciabangire tharĩkĩra icio na iria ciathũkangirie indo na ciaikirie mahiga nĩ andũ onoĩ, na nĩoĩ metanĩtio nĩ amwe nĩ akuma Kayole, amwe nĩ akuma kũrĩa kũngĩ. Akauga nĩ andũ ona akĩoĩ metainwo na no kamwĩtĩkia. Rĩu nĩ kwĩruta areruta ho, tondũ nĩ kũrathire ũrĩa kũrathire. Ndĩrenda gũkwĩra andũ a Gĩkũyũ nĩo maretaga Rigathĩ. Ona mĩtandao-inĩ tũkona, ona magoka nginya obici makauga Gĩkũyũ-rĩ, Gĩkũyũ ti kwa Icũng'wa, nĩ tũrenda gũke. Koguo-rĩ, nake akerwo Makĩni mũtigũka. Ningĩ nĩ tũĩ ũrĩa abangaga, yagĩtua gathingu ya Yesu, no nĩ tũĩ ũrĩa abangaga. Ndakwĩra mĩkora ĩyo nĩ yake, ona no kwarĩ mũcemanio na nĩ warikire ũrĩa abangaga wa kũbanga hwaĩ-inĩ, tondũ andũ arĩa harĩ mũndũ ũmwe wa biacara icio cia kũu Kikuyu nĩ magĩtĩtwo mũcemanio ũcio ũrĩa ndetĩtwo arĩ mũbiacara, etĩtwo arĩ ũrĩa makahũra oki mũcemanio. No rĩrĩa aiguire mĩbango ũrĩa ĩrabangwo-rĩ,
nĩ ahũrire thimũ na akiuga Rigathĩ ũrĩa Icũng'wa arabanga riboti ĩyo nĩ mũkinyire tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra ni ndĩ mũhũri wa biacara tondũ tũrerwo tũthũkie biacara nĩgetha gũtuĩke nĩ Rigathĩ. Ũcio nĩ wĩra wa Icũng'wa na Icũng'wa nĩkĩo ũiguaga akĩarĩrio mbunge tondũ Icũng'wa nĩ leader wa majority na kwoguo nĩ mũhe gĩtĩo mũno na mũno nĩ ambunge a Kĩrĩma. Niĩ rĩrĩa ndanyitirwo Icũng'wa arĩirie ndeto icio mbunge tondũ Icũng'wa no nginya arume Rigathĩ debate kana nĩkĩ no nginya amĩthiũrũrũkie ũguo arĩgweta Rigathĩ amũrume. Augĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndanyitirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na anniversary ya Sabasaba nĩ mendire kuga atĩ nĩ Rigathĩ ũrabangĩte Gen Zs na nĩ gũcokeretwo ũguo kaingĩ. Rĩu nĩ gwagĩtuĩkire andũ arĩa othe mabangĩte maũndũ macio thirikari nĩ ĩramamenya nĩ tũramamenya na andũ othe nĩ manyitwo. Rĩu nĩguo augĩire mbunge akorwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa nĩ anyitwo, akorwo nĩ Junet Mohamed nĩ anyitwo, akorwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ anyitwo, akorwo nĩ Jane wa Kĩhara nĩ anyitwo, akorwo nĩ Methũ nĩ agweta na nĩ agweta Methũ. Ũguo nĩguo akwendaga kuga mũnyitwo. Andũ acio nĩ wakwendaga gwĩkĩra hau. Ngwĩciria ona no ndamũtũmĩire message ngĩmwĩra nĩguo araugaga ndakĩnyitwo nĩ ndakuona rĩrĩa wangwetaga mbunge tondũ akĩendagĩria mbunge kũrĩa kũrĩ na immunity. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũndũ ũcio wothe ũronekire Gĩkũyũ na nĩguo tũraugaga rekei andũ moke marĩrie andũ a Gĩkũyũ. No kuga atĩ andũ nĩ marathiĩ na guns rĩ nĩgetha makahũre andũ a Gĩkũyũ rĩ tũramahũrĩra kĩ? Andũ tũrenda kũmahe ũhoro rĩ tũramahũrĩra kĩ? Tũkũbatara gũthiĩ na mĩkora nĩkĩ tũgĩthiĩ Gĩkũyũ na tũtithiaga nayo tũgĩthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ tondũ nĩ augĩte gũtigũthio na rĩu nĩ ebangĩte na mĩkora ya kũgiria gũtonywo. Ĩyo nĩyo common sense. Na mwamũkĩra riboti ĩno ya mũhũri biacara rĩ hihi kũrĩ ikinya mwatacukirio na hihi gũkĩhũra riboti no kuga twaugire no tũgũthiĩ mũtigo narĩ kwandĩkithia nĩ twĩna riboti mũthenya mũna nĩ ekire ona atĩrĩrĩ bara tondũ nĩ twandĩkithĩtie nĩ tũgathiĩ rĩ ũguo nĩguo watho ugĩte. No nĩ wamenya Njoroge na mũbango wa gũgoka gũthararia kĩiguĩre maũndũ mamwe rĩ nĩ mũramakunderia mũno kũndũ mũĩ kwĩ bara rĩ na nĩ mũramenya borithi ta rĩu nĩ borithi atũhũrire nĩ borithi yahũrire guns ciarĩ kuo no icio ciagĩũkire o kĩroko taura mbica andũ marĩ bara thinacara makĩhũra andũ ithuĩ twĩna mbeca cia nĩwona kĩacio nĩ mbia maheagwo marute wĩra ũcio ithuĩ twĩna mbia icio cia kũhe andũ maroke mani na mĩtĩ ya icembe ĩrĩ na mĩcumarĩ matũre ngari meke atĩa kuma thinacara na ithuĩ tugĩte mũcemanio no wa thaa 7 ũgatinda wagagĩtie itũra nĩgetha kwage kũingĩrwo. Rĩu tũrakiugire atĩ tũraingĩrire rĩ na andũ a Gĩkũyũ in fact ũguo araugaga ira nĩguo angĩekĩte areke andũ moke mathiĩ why Kikuyu tutiarĩ Kabete na no kĩo gũkũrĩtie nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ mwene kuo nĩwe ũrahũra andũ Icũng'wa nĩwe ũrahũra andũ. Sunday tũrarĩ Kajiado tũroka Isinya tũroka Matasia twathiĩ Kiserian kũrĩ andũ ũraiguire tondũ ithuĩ no kwaria tũkwaria na tũthiĩ no gũkũ rĩ nĩ mũndũ mwene kuo nĩ auga atĩrĩrĩ gũkũ mũtigũtonya. No na kũrĩ ũguo mwecimwe harĩ na tagi ĩigĩrĩirwo handũ hothe ona thikĩrĩria minister ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen andũ aya nĩo marabanga njama kũrĩa guothe mwahũrwo na mwathiĩ kanitha wa Wĩtima na Rigathĩ nĩorire president atĩ ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo na borithi 12 nĩ marehwo no mwathikĩrĩria minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ guothe arauga andũ aya no mehũraga tagi ĩno ya violence mũngĩhota kwĩyeherania nayo atĩ kwĩrigicũra tondũ nĩ maheni rĩ ithuĩ no kuga tũriugaga ũguo ti ithuĩ
na ithuĩ tũtirĩ na hinya ta ũcio. Ta rĩu kũu Wĩtima nĩ wonire mĩcinga, mũndũ agoka ũguo akaratha ngari kũgũrũ, akaratha gĩcicio, ĩyo no ithuĩ. Maũndũ mamwe githĩ to hakiri, ũhũthĩre hakiri. Ona I mean, what is this? Ithuĩ tũtirĩ thaa cia kũbanga goons atĩ nĩgetha igathũki kana tũthũkĩrie thirikari. I wish no mareke tũthiage handũ tukaria tugathie, tukaria tugathie, tukaria tugathie, gũkũ ndũngĩkaigua kunu kana chere. Na tũrĩ o Gĩkũyũ rĩ, warĩ mũcemanio wa United Opposition. Yes. No Mheshimiwa Rigathi nowe warũgamire. Hihi atongoria cia ngĩa mũng'ethanĩro marĩha? Ndakwĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ ta ngari ya Kalonzo nĩ arathirwo kũgũrũ na kiuno. Of course rĩu nĩ agũkĩce nĩ akũtharwo nĩ andũ ake aingĩrio ngari ĩngĩ. Rĩu ndangĩingĩrio ngari ĩngĩ atwarwo mbara-inĩ, no eheririo. Ũguo nĩguo mekire. Hihi ũndũ ndũkũ fracture kana ũthararie muoyo wa ũnyitanĩri wa United Opposition? Tondũ warutire mbica ya rĩrĩ ya 2017 Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ũkũriga nĩ ahĩtithirio harĩa Uhuru Park. Rĩu rĩ reke ngwĩre hagĩa thogothogo ta ĩyo rĩ nĩ kagũrũ njoya, kagũrũ ngua, rĩu mũndũ athiĩ na kũrĩa agũthiĩ. No nĩwamenya rĩu mbica ĩrĩa yatigirwo hakiri-inĩ cia Mũkenya rĩ, no Rigathi ũrarĩ kũu, nowe ũretiririe ndogo ĩyo. Nĩwe acio angĩ ona matikĩrĩ mahũrwo. Na koguo rĩ ndereba waku na mũthigari waku angĩkwĩra nĩ twehere rĩ, ona niĩ handũ ingĩthiĩ mũthigari anjĩre handũ ũgũtonya rĩ, angĩkorwo nĩwe ũnangagĩra rĩ, no ndĩmwĩre no anjĩre ndigũtonya na ndingĩmũkararia. Ta rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ, Mheshimiwa koma hau thĩ. Aya ngari-inĩ? Ĩni irakĩhũrwo na no nginya ndĩmwathĩkire gakĩrĩ bodyguard ya gwĩka atĩa. Rĩu acio nĩ makorirwo nĩ kĩũndũ matarĩ mona. Koguo United Opposition no ihanda. We are intact. Mĩario ya gũtigĩrĩra hihi nĩ twagĩa na kana nĩ kwagĩa na one presidential candidate ikinyĩte? Rĩu ĩyo tigana nayo. Ĩyo ti ihinda rĩrĩ. No no erario. Maũndũ maya warĩ kuo 2007 na nĩ wonire ũrĩa kwahanaga, na wacũthĩrĩria wona maũndũ marĩa marahana Gĩkũyũ, Wĩtima, Kisumu nĩ tũronire Senator Godfrey Osoti akĩhũrwo mũthenya barigici. Warora maũndũ maya hihi ũrona atĩa? Mũtongoria wa mbara rĩ akoragwo arĩ Ruto. Atĩa? Koto ini ndatwaragwo Hague na ndathomire report. Inyuĩ muga kũrĩa andũ matwarirwo Hague, niĩ ndũĩ ndarĩ wa bahasha ĩyo. Koguo nĩ ndathomire report ĩyo, no ngwĩre ũrĩa Ruto ekire na mwanake ũrĩa makoragwo nake wĩtagwo Farouk. Rĩu niĩ nĩ njũĩ. No igoti narĩo nĩ rĩagire wĩira. Na no rĩu ĩyo nĩ chapter ĩngĩ, tondũ nĩ igua ti wĩira yagire, nĩ aira magire kana makuire. Okay, rĩu tũcoke haha kĩũria-inĩ kĩrĩa ngũkũrĩtie. Wona maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere rĩ, hihi tũrorete kũruta bũrũri na nĩ atĩa tũngĩka kũgitĩra? Ruto angĩenda bũrũri ũrwo nĩkĩ? Tondũ nĩoĩ nĩ mũrege nĩ andũ, angĩenda kwage gĩthurano. Ndĩrakwĩrire haha rĩngĩ, kũrũ Ruto angĩka gũtigathurano, ũguo nĩguo angĩka, tondũ andũ nĩ anogu, andũ mena thĩna, andũ mena depression. Njoroge ciana itirathiĩ cukuru, ciana itirarĩa, biacara gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Ta rĩu maũndũ marĩa tũwire tũgwĩka marĩa matũmaga niĩ ndĩmwende, maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ ekaga marĩa tũtaugire. Gũtirĩ handũ twaugĩte nĩ tũkoraga ciana kana mũndũ etia mũcemanio kana freedom nĩ akũhũrwo. Twagiraga tũkauga atĩ inyuĩ ciothe ciana ici ciothe nĩ mũkwandĩkwo mawĩra, waingĩra obici ona ndũreciria ũhoro wa wĩra. Rĩu nĩ tondũ nĩ campaign. Ruto ũhoro ũyũ wa campaign yake tũkĩrĩkie ĩrĩa ĩngĩ nĩ abangĩte ĩno ũrĩa akũmĩambĩrĩria, na nĩ kĩambĩrĩirie campaign. President ũrarita rĩu aratwĩrire
SHA kwandikithitio andå aingä må no gå kä ra arä a mandikithitio hĩndĩ ya NHIF over 28 million. na ni ngakåria atä rä rä nä kwandikithia kana nä gå thondekwo tondå andå matiragä thondekwo rä kwandikithia å ngä njä ra we å rä mwandäke å yå nä mwandäke å yå nä mwandäke no ndarwara ndathiä thibitarä ndirä na ndawa rä nä å raigua tohoro å cio rä na logic tondå no ita rä u ndä rarä na harambä ithatå weekend na icio nä arä a cia mũrimũ cia mũrimũ tokorwo nĩ andũ mateyandĩkithĩtie nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ watũtinirie mũcara nĩ the Kenyans mathondekwo rĩ ũgathiĩ ũkerwo mũrimũ ũyũ ndũrathondekwo ithuĩ ndĩraigua kũrerwo atĩ dialysis rĩ dialysis ĩkagwo for a long time ũkaigua anga ũgwĩkwo igĩrĩ njũĩ ingĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya ta rĩu ira ndĩronire nurses magomete Kenyatta thibitarĩ nurses magoma rĩ Kenyatta thibitarĩ rĩ nĩ kuga atĩa ũrĩ waigua arĩtie ũhoro wa ndagĩtarĩ magomete nurses magomete andũ magomete president angĩaga kwaria ũhoro wa health rĩ na nĩwe watwĩrire nĩ atũrehere SHA rĩ na no tũraigua kũrĩa mbeca iraiyĩrwo rĩ ũcio nĩ mũndũ wĩharĩirie gũtongoria kana akĩrĩ na able minister wa ũgima wa mwĩrĩ koguo nĩ ekũhota na maũndũ macio the door spot it the buck stops at his door. Yes. Na minister ũcio tiga no arrogance na maheni rĩ tũtiraigua thibitarĩ ciakwa nĩcio iraheo mbeca tũtiraigua ũrĩa mbeca irorĩra angĩkorwo mũndũ waku ũigĩte hau nĩge tondũ nĩwe wĩna docket ĩyo nĩ aharagana rĩ rĩu ndũkwaria tondũ wĩna minister ndũkwaria because you are part of it ini ũngĩaga kwaria ũhoro wa gĩthomo ciana cia metagwo atĩa primary na junior secondary rĩ gũtirĩ basarĩ yao no matirathi cukuru capitation rĩ ndĩroka ũngĩakwaria ũhoro wa gĩthomo wage kwaria ũhoro wa health ũraria ũhoro wa kĩ wage kwaria njigua magĩtwĩra atĩrĩrĩ economy nĩ yagĩrĩte economy nĩ ngamenya nĩ yagĩrĩte wahota kũingĩra kĩbeti gĩaku we ũkaruta mbeca cia mahũthĩro maku ĩyo nĩyo mũndũ aiguaga economy no ĩno ya gũtarwo namba na mathabu twĩragwo anga yarĩ paracenti anga yakinyĩte kũ anga yakinyĩte thaa ici twĩ namba 6 thĩinĩ wa Africa mabũrũri marĩa matongu akĩingĩra ugaga Kenya ĩrĩ na mathirĩ maingĩ mũno thirikari ĩno nĩyoete mathirĩ maingĩ mũno rĩu yoete maita matatũ morĩa yoyagwo hĩndĩ ĩyo agatwĩra hĩhĩ nĩ twambĩrĩirie mũbango mwega wa housing na rĩu no nginya ndaingĩra tũgathondeka no ndatwĩrĩte nyũmba icio nĩ ithuĩ tũgaka ndatwĩrĩte agatũruta mĩcara we nawe nĩ ithuĩ tũgwaka tondũ korwo nĩ twĩrĩte ũguo rĩ no tũmwĩre tiga gwaka na ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa makaga nyũmba cia gũkomborithia Njoroge ũnyite wĩtĩkie kana ũrege nĩ Agĩkũyũ no igua ũguo koguo rĩ andũ arĩa marahũrwo nĩ Agĩkũyũ nĩgetha mbeca ici nyũmba ici ciakwo mbeca ici rĩ nĩgetha we egune nacio nĩguo nĩwe mwene thimiti nĩwe mwene chuma nĩwe mwene kambuni ti ciake nĩ ciake rĩu nĩwe ũrahũra nĩ harĩ ũnyitanĩri wake na kambuni ici cia thirĩ ici well it is common knowledge tire mũndũ ũtoyũ rĩu maũndũ maya maingĩ tũmaiguaga na ateti na atongoria rĩu rĩ ũngĩigua ũndũ na ateti na atongoria rĩ menye nĩguo kũrĩ na no manianaga ndaka ndakwĩra ũguo nĩguo kũhana na nĩkĩo kana nĩ mũgome mandagĩtarĩ kana nĩ mũthiĩku Ruto nĩ warathũkũma ti gũtongoria aca nĩ gĩthũkũmwa rĩ wĩna wa mũico tondũ nĩ ũrĩa aragia tũikarĩte nake ũguo tũikarĩte nawe niĩ ndonaga nĩwe solution ya bũrũri ũyũ no maũndũ macio mothe ainamanirie rĩu akĩanjia gĩthũkũmo na mheshimiwa tũkorwo hihi mũngĩcemania mũikare thĩ mũririkanie mũndũ mheshimiwa tweranĩte no maũndũ no magĩre hihi hena ũhotekekanu wa mheshimiwa Jane Kĩhara kũrutithania wĩra na president hinya niĩ ona ndakwĩra ndĩmwĩrĩte ngamwĩra aca
ndureka uria twaugire na riu uria ureka ri andu maragwita wa maheni ona tunyanine ciumia igiri andu matoritie riu nake niki ndungithiaga handu ukerira andu kindu ukerira andu ndoto guo eranire Nyandarua akerana ona muthenya ucio wa mathiko ongereire okwiranira handu hau iria njiranire ri tau ngere kiharo kiu stadium ya Karauri iri niaugite ni gwako no riu ri unfortunately ri kiaraho ni akua koguo tutingitwara mathiko hau stadium tutikamuririkania ati haha ni gwakana ndwakire orojo wagaruriirwo gatagati gukirwo hi kiaraho ri ni aturi ahuranagira kiharo giki kia university reke tumutware ho tondu niguo ari wendi wake koguo gucenjia venue kuma Orokarau stadium ni tondu tigiake eni twakiri wa maheni akioparetaga na maheni twakiri mundu ni ndona wi maheni ta maruto thirikari undu na president muga ne bia gutari cia gukinyaniria maundu mana taru ni irahingukire nikio riu barabara ni irambia gwakwo atiriri ko tangieterera bia cioneke nguragia atiriri maita maingi kuri handu waiguire Kibaki haicite ngari iguru akiuga ni gwika ni twikite ni njigite tunago maundu magikika o mundu mwathanire wake kuri muruti wa wira na tena Kibaki ndari na PhD mweshimiwa ne kwari mundu wa kuhenania riu PhD niyo thina ona ni kavatangiri no kone agikaraga ofisi akaruta wira tondu rutu arauga angiona kura o 10% cia kirima icio ingi ni aguthii kuharana kuu na niku no nginya ahurania andu tukiingira hakwa ahurania no nginya ahurania andu githe ndrona riu ni arahuraniria kurino kuri ari na arathia kiahuranagia akoya kuri age marauga na guku mweshimiwa nawe ongitana na Ivasha ri twarie mari wite kurino na Ivasha matingeiganira haria gwaku no hari tiguo mukura karamenya uri hari kanyamu ari manako no kiigwa ni kanyamu maragirite na akinya hauri no nginya arume rigathi no nginya ichungwa arume rigathi riu njiga gwatiriri mundu mwaugire ni aguthira umarufu wake na kiumia kimweri ngana mweri umweri na riu gutiri mundu rugamaga na ndari thi tuciari gathiri kai mutonaga ni kuhura mai na ndiri ndrenda gukwira thina uria uri na andu ona ruto ndiugucia niwe ati aratongoria andu arakaru muno maroria gugakiari na hau hagwetwo horo ucio wandirikania ndumiriri ya Rigathi akiaria mathiko-ini macio ri he andu ngire president ethe thayo na jamii no hihi undu uria wakuirwo ni andu amwe na gucio ni wawonire nenda-ini kirikana ati no tugaga ni magacemania hindi imwe mundu horo ucio mundu ucio ri atauraga uria arenda tareke ngwire ni thayo uriku etagia gwetha thayo na jamii ino ri ni umarutire wira tie kä å ndå ngä marutire wä ra tiga kå mahenia ta rä u hä ndä ä rä a twathire State Lodge Sagana rä a mbere ä rä u gå kå ngwä ra å hotani andå nä meriganagä ria no Rigathi nä erire Ruto atä rä rä andå aya rä nio maragũthuri nio maragũtuire muthamaki na andũ aya nĩ ega mũno ũngĩmarutĩra wĩra na ndũkama betray andũ aya mathuire ũkunyanĩri the very first time atwĩrĩire ũguo Sagana nĩ igongona rĩrĩa rĩarĩ na mũcere wa nyama rĩrĩa rĩacokire kũingĩrwo nĩ mũingĩ atongoria marĩka rĩraingĩrirwo nĩ mũingĩ rĩ ithuĩ tũtiarĩ kuo ithuĩ already twarĩ nja rĩa mbere rĩrĩa twarĩ kuo rĩu o athurwo ũguo nĩ augire nĩ agũthiĩ gũcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho kana leadership kana ti andũ a Nyĩrĩ andũ a Central na Meru Mount Kenya rather
hawa watu your excellency wanakupenda na ndio walikuchagua, bora uwafanyie kazi bitiro itakuwa tena Githwairi kunyanira usaliti usaliti hiyo ndio kitu jiguaga kiugo kiu ni kiamurakaririe hau ni acokerire na hau. Did you have to tell me makiriho nonge nginya ngianjirira hau uguo niguo njiguaga ni acokire kuo uguo na riu hau no hoturi na akimwira monire ta Uhuru akubitray nikio maguthurire no ndwiri riu anyita ruhiu ndacoka ucoka na kuu thutha kumenya guciria uri akinyite hau tondu uguo erirwo tene muno. Na tugicoka hau hakiri matha ici unit yake ihana atia politically? Unit ya Kirima iho na intact. Andu aria matari hamwe na raia ni atongoria aria mari na Ruto. Na president araugire ndarabatara kunyitwo guoko ni mundu, ndugu yake na muingi wa Kirima ni personal, na koguo atua ni gucenjia ambia campaign ground no igucoka hari eri tondu we ni arutite wira na makamuthimira na wira uria arutite kou no kwikira hinya agiko andu ni mahutie ri ni wira uriku urutite agiko ciana itirathie thukuru ri ni wira urutite uriku agikorwo mundu arwara ndarona ndawa ri ni wira uriku urutite agiko ka biashara igani woka no wahura ri ni wira uriku urutite kai kandu mareciria raia ni ngigu nduonaga Rigathi aragia aria kuri ariria akaroka ucaria kanitha ya guthie Kirima njuragia kaigwa kari jini matathia kanitha na kwambaruia atura kanitha Kirima na niguo marerirwo ni Uhuru andu a kanitha marero mutika tongoria mutikahitithia andu uria mwamahitithirie Igare ariria haha ukaigua no ocio ni athie kagere ariria haha ukaigua ni athie na haha tariu riria ngeithira geithanirio ni Uhuru na Rigathi horo cio urakimuhahurire muno tigana mundu atangiuga Kirima ni intact na Kirima ni kirakaru andu aria mena Ruto na niguo ngwiraga no mundu uri kanyamu kari ariaga kuri atongoria kuri ahe biashara ni maheirwo committee njega ni mathondekaga mbeca maheagwo thabari cia guthie ni mathiaga State House riu acio ri acio no mari ni mari bata wa kumurumirira no kuria winukaga andu aria winukaga kuri uri umeraga atia wakinya haria muhaka-ini wa kiria Mount Kenya East na West kwambia Embu, Tharaka na Meru, are we still together? Ithini ndirari Meru thikũ ithatu ikurari mucemanio wanyu ndukinjurie gwire atiriri Meru na Tharaka na kuona Embu no tuguthie na kundu guothe no tuguthie ndakwirire Gikuyu Embu na Meru mathia irima rimwe no Ruto tondu agenda yake ni gwatura Kirima iyo ni wambiri akigeria reke nguririkanie Rigathi atari muvute ri mabangire abunge a Kirima ni moyo ra makunyanaga magithie kundu gwitagwo Nyahururu Panari makiandika statement munene muno magikiuga uria mari kinyagio gwa thirikari ni CS wa interior mari abunge 48 nguririkana mari 48 magithoma statement ya kundu mena deputy president makiuga mari kinyagio ni ndiu ni mari kinyagio kana matihota gwikinyia kana ki message yo ri yari uyu ni mugiko ndaratukinyia ni atuhingiriria niguo riu ni magugithie oho ri Ameru na Embu ri nao magithie Embu na Tharaka kuo na kuo gukiandikwo
makiuga ithuĩ tutire akĩrĩma ithuĩ nĩ tũkwĩikaria. Mũndũ ũrathomire statement ĩyo rĩ nĩ Rũkũ. Rũkũ githĩ tu ũcio rĩu Thaici nĩ minister. Nĩ minister. Rĩu nĩgetha ũkĩmenye. Ũrenda kuga gĩturwa gĩkĩ nĩ mũcara wa gũthoma ndũmĩrĩri. Tondũ gwatuĩkire we nĩwe mũtongoria wa nakũu East ĩyo. Rĩu ndakwĩra wĩra wake warĩ acio metiria. Ona tũtiacokire tũkĩigua Kiambu ndĩrĩ kĩrĩma. Nĩ gũtuĩka region. Nĩ region ndĩrĩ kĩrĩma. Ndũĩ andũ monaga andũ marĩ aritũ mũno. Ati ũrũgame uge Kiambu is a region. No wĩra ũguo State House. Hĩndĩ ĩyo ũkuĩte andũ a Kiambu othe ũkamatwara na kũu ũguo. Kũrĩa guothe niĩ ndĩrathiĩ rĩ, tondũ nĩ twarĩ Gatũndũ North. Gũkũ nĩ Kiambu, Kiambu mũrĩ kĩrĩma. Kiuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ acio matwarĩtwo State House. Moĩ Kiambu nĩ region. Reke njuge region itũ nĩ haraganie mũno. No nĩ atongoria marahũthĩrwo. Mũndũ ugaga handũ ndũ acio nĩo maragĩrwo. Na mbeca no iraiywo. Koguo gũtiraga mbeca cia kũmahe. Ndakwĩrire gũtithiagwo State House gũcerwo. Gũthiagwo State House kũgĩrwo mbeca. Rĩu njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ. Matige kũhingũrĩra Ruto kĩrĩma atũnyarire na atũnine nĩ ũndũ wa mbeca. Na mũtongoria ũkoragwo na bata na mbeca tiga andũ arĩa atongoragia. Ndarĩ kũndũ angĩ matwara. You must stand for something. Uge niĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Naivasha. Andũ a Naivasha nini ũngũrutĩra wĩra. No niĩ ndikũnyitanĩra na mũndũ ũrarĩa Naivasha. Ndikũnyitanĩra na mũndũ ũtarĩ bata na Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩraga andũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na niĩ ndirĩ mũndũ itarutaga wĩra nake. No niĩ siasa yakwa ti ĩno ya andũ aya matoĩ ũhoro wa 90s. Ichungwa gwĩciria arĩ form 1 na 91. Ndio Nairobi ĩno. No igue. Koguo rĩ ni siasa cia kũhũra Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ndĩciũĩ. Tondũ Mũgĩkũyũ akoragwo arĩ thũ nĩ ũndũ wa kwĩhota. Na njĩraga andũ Ruto ambĩrĩirie harĩa Moi atigĩire. Tondũ Moi nĩwe waninire kahũa. Nĩwe waninire cai majani. KCC iria nĩwe waninire. Tondũ ũcio nĩguo warĩ ũtonga wa Mũgĩkũyũ. Na Mũgĩkũyũ rĩ nĩonekaga ndangĩathĩka arĩ na indo. Na nĩguo ũngĩta mũcemanio rĩ wa Gĩkũyũ rĩ no mũcemanio serious. Andũ arĩa monekaga gũthiĩ mũcemanio ta ũcio rĩ nĩ arĩa matarĩ kanyamũ. No na wacio marĩ na indo rĩ nĩ mateithagia economy. Koguo gũtirĩ mũndũ mũrakaru. No rĩu acio rĩ ta rĩu andũ arĩa mangĩteithia nĩ arĩa Ruto aregete kũrĩha pending bills. Njoroge pending bills nĩ Agĩkũyũ arĩa marutĩte wĩra. No gĩtuĩka nĩ ũkũrĩhwo ũrũmĩrĩre uge ndũkĩndeithie ngĩrĩhwo. Nyitĩrĩra hau mwecimwe twambe tũikirie nĩ tũgũcokereria. Turore macio na ningĩ turore atĩrĩrĩ nĩ ũkũringana 2022 nĩ twaiguithanĩirie mĩena yerĩ kana bũrũri nĩ waiguithanĩirie mĩena yerĩ. Running mate no nginya ume gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kura iria kĩarĩ nacio at least nĩguo gũtigĩrĩrwo mwena nĩ wagucĩrĩria andũ. Kũngĩkinya 2027 mwena wa United Opposition kana alternative government
ndonagia na presidential kana deputy presidential candidate naguo mwena wa thirikari uge na presidential kana deputy presidential candidate ni miario koretwe kiario ni atongoria amwe hihi kana kuri undu giuthi kingigaruruka uteti-ini wa Mount Kenya nduga begutĩrĩciria riu mwiroreri na ndugathie kuraya tucokererie thutha wa kuruga itha tuthiete na mbere na tabarĩra ya Rahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa Kameme TV. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? School's out, fun's in, adventure's on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it! And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Rari cihandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ nĩ ihinda rĩa gũcokereria ikereka rĩa mũthia tũrĩkie ndereti itũ na Mheshimiwa Jane Kĩara mũmbunge wa Naivasha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere ũkĩaranagĩria nani. Tũtanaikĩria ndakũrondoria Mheshimiwa
kungikinya githurano turorete 2027 mwena wa mung'ethaniro ni wacagura presidential candidate utaumite gitaru kia Mount Kenya na wacagura deputy president utari wa kuma gitaru kia Mount Kenya naguo mwena wa thirikari President William Ruto no nginya agatetera giturwa giake ethe running mate wa kuma gitaru giki ri mathabu magaikara atia niho tuma muheshimiwa tigo tuma ngoi ana atari muciare eno darasha tukami tukamiro gatwakinya hau tondu negotiations ithiaga atiriri Njoroge ti ati nuri na namba cigana ni atiriri andu aikamba ri niki kimatindikaga nigetha kumire kanina kanene andu akirima ri niki kingima thitura maumire niguo atoyu riu twinaguo ewa mundu uyu kwinaguo ona ni mwe kwinaguo ya riu ya wikuo tondu angicoka ri thidi akwira angiurio mundu akirima no mu phase out from the face of the earth koguo ri guoyo cio ri wiho ona makiuka hau tariu nie ndinaga kurino maigana ona tahurira thimu marari na ni atongoria akurino the wendu ni twerirwo mugunda na haha nigetha tukineo ri ndu ndo nginya tungirathire ucio ni utongoretie akurino ona gutwika uguo ni ti wega ni riu ona ingitirwo kiniru to ndingithie no ndu tutihanaine tutihanaine kuri mundu ugare Kenya benjoy thikagiririe nige no tene kuri ugiuga gaca o andu acio ri umenye kuri mundu rainukia baca nene marerirwo maheo 3,000 andu acio ronire ku no umenye kuri andu maraheirwo nyingi kana kuri andu icio irerirwo cikuheanwo nyingi ri mena guoko kungikinya hau hari mukurino umwe hari magitongoretie hari umwe tutakugweta rauga hari na mugwanja nio ile mugwanja nio makugayana ndoni no nyende kwira andu aitu agikuyu ndamuthaithe mutigatahwo ni mbeca cia Ruto mbeca cia Ruto ni cianyua raia nikio muthinire nikio ciana itarathi thukuru nikio andu matarathondeke ka thibitari tondu mbeca icio ri no cianyu araia tondu ndakwira ni ndiui mweshimwa akiugo kuya ti kelito ugia kindu gitari giaku ri budget vote ikire State House controller atwirire ni 123 million kwina igongona tari uririku budgeted kuguo ni kaundu kabangire kugikorwo gutire na mbeca cia kugura macini cia dialysis Kenyatta ri mbeca icio ithiete ku kuyo ciitu kugikorwo mbeca irathi irekirwo tariu Kenyatta ri Kenyatta no igwire andu ni marakua ni ngaragu ti murimu uri agutwarire Kenyatta kuuta wahuta uguo ngaragu na ki tondu mbeca iria irihagwo Kenyatta ri no arega icoke Kenyatta itwarithie thibitari na mbere wauga ni wori ciheaga cikamba cikaingira muhuko waku ni ndu akugiriria wici haria thibitari ni haria andu maiyaga muno nigetha itige kuigwo ni andu ingi we uyage tondu twagirie ni kuona improvement ya thibitari cio ciaku mure cimwe ciothe ni ndito ndenda gukwira atiriri korwo twekirire mbeca hau nayo thibitari ukire itwo ni gutiriga handu hari gathina no tuge ati anga kweri mbeca ici ni ciariagwo riu ni guthukirira guthukiriire tondu hindi yo ciarihagwo thibitari yacoka thibitari ri tutianaigua kwi ngaragu wanaigua Kenyatta ina ngaragu irio itire ciaga thibitari itire ciaga nema koguo ri mbeca icio kuri kuria ithiaga ku ithiaga ri to akoti kuciagirwo ni guthie ri cio ni wici yes joka kiuri-ini kiria ngukuritie mweshimwa ri
gitumi gĩa ngũria nĩ ngerekano ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ na akoretwo akiuga kũrĩ na ũhotekekanu 2027 deputy president ni akauma kaunti-inĩ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na ũhotekekanu na akauga ũhoro ũcio ũngĩgakinyĩra rĩ andũ nĩ makambia kuona gĩtĩ kĩ haha tũikarĩire haha kũguo gũtirĩ bata wa gũthiĩ kũu kũnene twereirwo maũndũ mangĩ mathunya haha twĩna gĩtĩ gĩgũtũteithia na nĩ ũraigua kiugo gũkama nĩ gĩgũtũteithia gũtũkamĩra mwecimu ũcio rĩ nĩ ararĩkia tamu yake na nĩ arahũranĩra gĩtĩ kĩa deputy president koguo no nginya ari ũguo na kono uririkane no ngwĩrĩire o haha thigithigi ĩrĩa yarehetwo o harĩa 2022 Rigathi akinominatwo kũndũ tũtoĩ kana nĩ endaga gĩtĩ-rĩ nĩ ekĩrĩtwo mũtaratara-inĩ ũcio ĩno ya nomination ya no running arĩ ohora-inĩ ĩyo riu koguo rĩ ucio no ahuranire na ndirakwĩra maũndũ mamwe rĩ tugweterera maikare makĩhingũkaga tondu ona riu rĩ ithe gĩtikĩrĩ Tharaka na Kirinyaga itigaine nakĩ na no tũraikia thari no tũraigua tũtiganĩire riu ti ũhoro na gĩtĩ nĩ ũhoro na mũingĩ mũingĩ urenda atia mũingĩ iraigua atia ndũĩ ta rĩu korwo kĩrĩ Gĩthumo atwĩrage nĩ kĩroka gũkũ ndũĩ hĩndĩ ĩyo no tũgerie kũringithania rĩu ndarĩ ũndũ aratwĩra tondũ kĩrĩ o gũkũ na no tũraigua tũgagatĩte okay na rĩu wagweta Tharaka 2 weeks ago deputy president yararĩ Tharaka Nithi na muthenya umwe akiaria ni areririe andu ndegũcoka kumuhura kana ndegũcoka kuhura ng'ethanĩri yake which nĩ kuga mwecimu Rigathi na andu arĩa angĩ akuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya tondu twĩ brothers na ta mutongoria rĩ ona nĩ ekũgeria gwetha thayũ na the brothers nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ hihi tondu cia mũteti twĩragwo rĩmwe ũgathikĩrĩria nginya iria tarauga thutha ũcio rĩ aracokire arauga atĩa ni arathiri araria na kareke ngwire uria arutaga wira Kindiki may have meant it riu ucio nĩ ngoro yake no acoka kũrĩria atĩrĩ sasa wewe ni nini ulikuwa unasema ndakwĩra ũguo nĩguo arutaga wira deputy president ekũhe mweke wa kũaria meciria no nginya akorwo nĩ akũmirwo tondu thutha ũcio acokete kũrũria tondu ũguo nĩguo tondu kũrĩ ũndũ umaga ngoro yaku ka flow you mean well no rĩu mũndũ ũrĩa wa gũtũmire wĩra tondu nĩ Rigathi akĩeherio nĩwe wendagwo nĩgetha ũke ũrute wĩra rĩ Rigathi nĩ aremirwo nĩ wĩra wa kũhinyĩrĩria Gĩkũyũ we ĩyo nĩyo barere ũrendwo thire ũngĩhana torege mahanini rĩ rĩu twagũthũkagĩra mũndũ ni nini wewe hiyo ni kitu gani ulikuwa unasema hihi nĩ dalili araruta atĩ kũngĩthiĩ tondu gĩtĩ gĩkĩ gĩake nĩ kĩretio nĩ Oburu Odinga rĩ andũ arĩa nĩ brother ciakwa tũtitiganĩte mũno hihi nĩ signal araruta ndakwĩra hihi no ende ũguo nĩguo ndakwĩra no ende ũguo bara ĩno ona hatirĩ na gĩtũmi nĩ kũrĩ bara ũngĩrutithio ũtarĩ wacio ũratindĩkĩrĩrio ngoro yaku ndĩrĩ hau no rĩu tondu hau nĩ ho rĩrĩ ndũkĩrĩ na choice ũguo nĩguo angĩenda no ningĩ mũndũ ũrĩa akũheire wĩra rĩ ndangĩenda ũthiĩ gacĩra kau na niĩ ingĩenda andũ maigue ũguo Kindiki aroigire ũguo nĩguo angĩenda no mũmũtũmi wĩra ũguo tiguo angĩenda na nĩkĩ aracenjirie immediately okay tũrorete gũthiĩ kũinĩkĩrĩria mwecimua na ũmũthĩ tarĩki 14 na gwĩ tarĩki 14 mweri nĩ tũthomagĩrwo mathogora merũ ma maguta na gwĩna thigithigi irathiĩ na mbere ya maguta wiki almost 2 weeks irathiĩ gũthira managing director wa Kenya Pipeline managing director wa EPRA na PS wa Energy Mohamed Riban nĩ matigire mawĩra magĩkuranio na ngukumio kana na kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho mwecimua Opiyo Wandayi ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya Energy mũthenya wa ira na arauga we ndekũresign onokorwo acio nĩ ma resignire we ndawe mahĩtia mangĩtũma akorwo akĩresign
na ninge ona ndoi ndeto ino ya maguta wa mirora tondu we ni uragikinya handu tutakinyaga ri na uramiona atia na president atwirire gitumi kia makiriza-ini ugire cartel ndiradiri no kwambiriria kiogo nginya mutingoe gutire mundu ugusurvive. Cartel acio ni andu ake. Cartel acio ni andu ake. Gukwirite wira uheagwo mucumari ukaheo mukaridi itiguo andu acio nio mari hau na gutiri undu atoi riu ni gutuhenia aratuhenia ni ararua na corruption gutiri corruption ararua nayo aya gutiga wira kiri kionania ni ma ndaraiguira nginya andu akwa ndakwiririe atiriri mundu akiheo wira ni ruturi aya wa marua maya Mary wa appointment na resignation ugatiga wandika no ga sign no date magekirwo. Aishwa yes no gicoka hote kuruta wira atia ugikiruta wira ngimenya ni ndandikire no ndo ikaraga ukikaga uria weru tondu ni uramenya marua maria me haha that's serious kariu ri narido nenda ugire oguo bunge ngirumo ni icho ria DG wa barabara marutagwo ri waririkana andungu na ria marutagwo ri merirwo ni ma resign icio nicio news ni ma resign no riria minister okire bunge gucokia ciuria ri era gwatine icungwa ni urekire wega ni kweheria mikoreo irekaga ndirugama ngiuria atiriri ithirikari ino keri ya maheni atia ithe tutiredi wandu ani resignation ni gutiga maratigire wira kumbe ni kuvutwa maravutirwo eu ni gutiri undu waruto njitikagia by the way tondu ni ruto ngoragwo ndimuonete ayika kaundu ngoragwo ndimuonete na kuri arorete no githurano abanga na ni abangite muno woguo andu ni memenyerere muno ndui no age kura kireme kuiye kagikoni arenda kuiya mundu akiri wake witagwo Gatua Kigeni ri ni aroririe wira wa jaji wa Court of Appeal na araheo yes ataikarire ri ni aratwaro Supreme Court ataikarire kiu na ni wakiri wake kuria higi Njoki wa Ndung'u ri ni araheo wira ICC ucio no mugikuura raigoti riu ni atwaro ICC munene wayo ri ni wakiri wa Ruto bitagwo Karim Khan ikai muthona mundu ni oikwibanga atia tatuthathaurire tindi muthathaurire mungigathi Supreme Court mugakora Gatua Kigeni ndahetwo ndaukiheo ndarabangwo no niki gutuma apply ureciria ona hau president yari oho what do you mean Gatua Kigeni ku apply wira wa judge wa High Court kariu no endaga wira wa IBC agicoka ki withdraw you know personal akerwa atiriri abotigane na hau we ndirakwenda hana Mheshimiwa Ngare mwe ya president maundu maritu ni undu wa kumumenya ruona haho ni undu wa kumumenya riu arendwo athie Supreme Court mungigathi kunwe mugakora tugwetera kuona interviews cia JAC uri iguthi riu ni kumugiriria tumugirie ungiheo giti gia Court of Appeal ucoke wone utaikarire utuike ni uroria wira ucio muni athia Mheshimiwa kona ndi qualified makiria gaka niko karaumite no haria niho reke nginyire haria JSC iyo Judicial Service Commission iyo ni Aruto IBC ni Aruto hakiri fatori kwa guthie githurano basi gigatiba-ini uginya tu agikorora thie githurano kimenya referee mwena munari referee no ikwe gatiba tuithuranaga every 5 years yes uginya tuthura koguo it's a ritual
no nginya turathie kuhingia no nginya tuthie na Ngai ni aguka Ngai no nginya aturute munyororo wa Ruto tumuhoe muno no nginya ndakuria atiriri Njoroge kai Rift Valley gutiri Ngai kana kanitha hoyagwo no nire haha Rigathi aria ri no nginya ukamuona handu no muonire githomo-ini kia idi kia maguta last week Thursday ugo kwendo Rigathi akaragia agacina akwendo mamuhoyagira maundu mangĩ ni coincidence bakahutha nigetha akamaitira mbia magetirwo mbia no kanitha akorwo ni mwendete ng'ondu cianyu mbeca cia Ruto ni itige kurihio kanitha akorwo ni mwendete muingi tiganai na mbeca cia Ruto. Mbeca cia Ruto ni cia thakame. Acha mheshimiwa icio jenzi ciroragirwo rĩangĩ tũtiũĩ kũrĩa marĩ. Mbeca cia Ruto nĩ nume nĩ matige kũrĩa. Mbeca ici nĩ cia na mathikĩrĩrie Uhuru ũrĩa aramerire andũ a kanitha mũtigatware andũ hau inyuĩ mwahitithirie andũ rĩu angĩkorwo na nĩguo ona gũtuĩka ta rĩu niĩ ndarĩ ũmwe acio marĩ mbere makiuga Ruto nĩwe mwega nĩ ũndũ ndiamũmenyete tugaikara nake thĩ ti rĩmwe ti merĩ ti matatũ no niĩ rĩrĩa ambĩrĩirie gũthiĩ ũrĩa tũtarĩkanĩire rĩ niĩ ndiagire cikaro ithatũ nake kamwĩra haha twaugĩte haha waugĩte na ndirona hagĩthiĩ wega. Kanitha niĩ ona ndamũrehagĩra delegation cia kanitha ciũke imũhoere na ngwĩciria nĩ niĩ ndamũtwarĩire delegation ya mbere ya kanitha, the very very first one. Yes. Kanitha ici nini na mũthuri wĩtagwo Bishop John Amui kũrĩa gwĩtagwo Kajiado na father makanyitana tugathi tukamũhoera akahoerwo na niĩ nĩ mũhoi mũno na ndiũĩ kana nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo ngwĩraga nginya State House lunch Ruto nĩ ũhoithagia nĩ mũhoi no ũrĩa ahoyaga tiguo cokaga agĩka. Kanitha ndamũthaitha teithiai Kenya, teithiai bũrũri ũyũ. Haya nĩ ũndũ gũkũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mheshimiwa Kĩaraho na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na bamĩrĩ yake Ngai amĩũmĩrĩrie kwĩna gĩthurano rĩu gĩgũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo kĩnini kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau na nĩ twĩrĩga gũthiĩ kũrĩa Mbeere North na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire hihi tũgĩthiĩ Olkalau ta United Opposition hihi kuri ũndũ ũrathiĩ na mbere kana ningĩ nĩ tũthiĩ mũthiĩ mũkore gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Jubilee rĩu nĩ gĩcokerio Jubilee hihi kwĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ hĩndĩ tũrathikire Kĩaraho rĩ kiumia kĩrathirire rĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũgũikara thĩ tumenye ũrĩa tũgũthiĩ. Wakĩrora na warora mbia iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ watwĩra haha ũrerirwo andũ arĩa mararĩ kũrĩa mũndũ nĩ ainũkire na 3,000 na nĩ tuonete maũndũ mangĩ ma mbeca na Mbeere North nĩ tuonire ũrĩa mbeca ciathire na mbere difference kana ngũrani ya Olkalau na Mbeere North. Nyandarũa ti Mbeere nĩkĩ Nyandarũa ti Mbeere ũguo nĩ ta rĩu rĩ ndarĩ Narok Narok town rĩ wodi ĩyo rĩ Komaskode wodi ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ
ni wandu arĩa aingĩ mũno na nĩ marĩire mbeca biũ na nĩ marĩire mbeca na kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa twahunjagia mbeca mũrĩe yes mũrĩe mbeca no mũtikendie ngoro yanyu andũ a Karaũri noguo ngũmera mbeca nĩ igũitũ na nĩ igũka nyingĩ nyingĩ cigũka tarĩu mobilization yorauga nĩ ithuĩ twarehete andũ kĩharo kĩu kĩa mathiko rĩ twagwĩte ciaumĩte milioni 4 cia mobilization nona twakinya kũu nĩ mariganĩirwo atĩ no marehire makĩambĩrĩria gũkenerera Rigathi na Metu yes ona rĩu noguo magwĩka andũ a Nyandarua na no tũgũgĩthiĩ kuo gwĩka campaign ũhotani wa either DCP na by the way kĩa mbere no kĩracirĩrwo cirorwo igoti-inĩ scrutiny nĩ ĩrambĩrĩria yes tondũ gĩtiarĩ straightforward yes importance kana bata wa gĩturwa kĩu mbunge rĩu kĩu kĩa Karau kũrĩ United Opposition kana kũrĩ DCP ĩhana atĩa kama gani bata wa kũhotana gĩturwa kĩa Jubilee na DCP rĩ no nginya mari matingĩ field candidate rĩ ndigũciria ona ngwĩciria hatukinyĩte kana harĩa njiguĩte rĩ Jubilee ndĩrĩ na candidate acha nĩ DCP importance ya ũhotani wa DCP gĩkĩ gĩkorwo arĩ gĩcigo kĩa gĩthurano kĩa mbere nĩ ũkũrigana hĩndĩ ya kĩthurano gĩa Kĩamba Kawanjikũ akĩrũgama ũrugarĩ ũrĩa warĩ kuo tondũ nĩkĩo kĩa mbere kĩa UDA rĩu nĩ twĩ hakuhĩ kũrigithatha andũ arĩa tekire siasa ya Kĩamba rĩ na nĩ coincidence rĩ no ithuĩ tũgwĩka ya Olkarau twarĩ kũu na Rigathi yes mũndũ tũtarĩ nake nĩ icũng'wa mũndũ warĩ nake yes niĩ ndarĩ kuo na gũkĩrĩ andũ aingĩ yes ithuĩ tũkũgwa kũu ta mbaa na tũhe andũ ũhoro na ndakwĩra andũ nĩ mararehirwo mathiko twambĩrĩria hau andũ nĩ mararehirwo mathiko no moragia Rigathi arĩ ũkarĩ na instructions iria mahetwo nĩ atĩ ndakae gũkenererwo ona kwahoteka ndakaingĩre mathiko no nĩ maregire Nyandarua ndakuwa nĩguo roho wa mau ũtũraga okay kũrĩ nakuo Mũradikil nĩ mũrarugũririe candidate last week nĩ tũrarugũririe candidate ti kwĩgũma kũu aca ti kwĩgũma tondũ nĩo mokire ndiũ ũrĩa marekirwo nomination cia UDA kũrĩ ũndũ wekirwo matakenire twaiguire marauga maugire nĩ ithuĩ tũthuranaga no ũcio candidate maratũheire rĩ ithuĩ tũtiramwenda koguo nĩkĩo tuoka nĩo mokire gũtũcaria na magĩũka marĩ aingĩ na harĩ candidate erĩ matuĩkaga possible candidate no mokire kuga ithuĩ rĩu twauga no nginya ũmwe withdraw mokagere DCP na tikwĩrwo nĩ mũndũ makiuga ithuĩ tũcirĩte magoka na athuri agima ndũĩ kũrĩ kũndũ athuri mahetwo gĩtĩo tiga gũkũ gwitũ athuri tutahete athuri a rũrĩrĩ gĩtĩo ithuĩ no ithuĩ tũheaga athuri gĩtĩo athuri no sorry no gũtinia no na ithuĩ nĩ kũmaima ũrĩa maratukũrirwo mũthia wa kiumia ona icio nĩ ũregire twarie kana nĩ thaa ciagĩthira atĩ athuri magoka makauga ithuĩ anake aya twamera no nginya ũmwe a step down no ũmwe agĩ step down na nĩ ararĩ o strong akauga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ mwĩthethĩ aina mahinda reke tũhe ũyũ na no mũndũ wĩna mayũ nĩ former chief koguo nĩ mũndũ ũrĩ na strategy ya kũmobilize ena ground gĩcunjĩ ena ground njega tũgakiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũcio nĩ wao na ndiũĩ kana nĩ ũĩ Johana Ng'eno
gutire hindi tiga rita riri na niguo mararakara na ni marauga athuritwo na kiama kiria kiri na mururumo wa andu acio rita riri no ri aranyitanire nao niguo na riu ni maranege na makauga hindi iyo ngi twamuthurire na KANU hindi iyo ngi twamuthurire na KNC hindi iyo twamuthurire mamuthurite maita matatu areganite na siasa iria ingi irathie na mbere muno ucio na no hari urata wao na Rigathi koguo ri tikura morite ni mwe kuria marathi kono uririkane kuri hindi gwatuikire Rigathi thimu yake ni irathikiririo kuria Kisumu ni athikiririo makiaria na ng'eno koguo marari undugu koguo haina karigika atiriri ithui tungienda guthio tondu kuo munene witu arari ngoro yake ni kwirari okay tukirikiriria ri ndukigwete icio cia thuri tukikiugaga uhoro no ni uria marekirwo nginya makabindwo kwihaka kiria Colgate dawa ya magego uhoro ucio Njoroge ni uhoro wikiha muno tondu ona kungikuru kuna mutirenda mucemanio ucio wa thuri guikiria maithe maitu tear gas niguo noguo ngukwirite ngakwira atiriri rekei andu moke meke uria marenda andu acio matiri na hinya wa kumomora nyumba mutiri na hinya ungi tiga magongona mao reke meke uria mareka mathie tondu korwo ni mwarekire meke uria mareka mahoe na meke uria mekaga mathie nyungu icio matingioragire kana inya icio matingioragire na gutiri undu munene mangika thirikari no kuga atiriri kei tuthie tukahoere mugunda witu kigongona gitu shrine tondu iyo ni shrine tuthie tukamihoere nigetha tutige gutunywo na ngwire muiku ndari handu hega thirikari-ini ni waruto riu ni history itu arenda gutharia nigetha mutikage handu muricokanagirira mugeka magongona mukauga ugu niguo kwari gwitu nigetha twikage tondu gutiri undu mwega wa Mugikuyu Ruto anginyita mbaru that ungirarekire tu mahoe na mathi turathire Kajiado na ni kuma kauma Gikuyu twathie Sandi matingira ugiri atiriri uragiria andu moke mariria andu ani atongoria mariria andu mathie kuria maguthie guku twi kanitha ite ici cio kanitha eno ri tutigukua ona bishop uyu ri ugienda twauma uke wikarire ite ici ri no mwire akuhoere ri no guthie uguo no to mwaka utuhure andu acio akaji andu tukumariria tucoke tuthi tumatige oroku wa mabatara ucoke okuo uke warie ona ni ndathekire tondu ni ndonire no kuri maundu ungi visualize kauga atiriri iko itungithie ri nake Ruto gaikarira hunjirio ni muhunjia uria ri ni bururi to uragithie na mbere riu kuri kuringana na uria we wa mera na uria ithie twa mera uria marienda gwitikia tugatiga uguo tugathie uguo koguo nie njuge uhoro ucio ni wa kieha na ni marekire uru na ni marawire ni magucoka ndiwe kana ni ndironire matongoretio ni Kigoci wa Imiri cio wa gwitu mugongoni ndamwariria aranjiri ndamurire riu atia anjiri tugucoka okuo mahuro ringi na riu magucoka mari aingi riu makugira no the ona hi marehe elders akavira aingi ndungiuka kuhura kigongona gya Gikuyu ati tondu wina borithi ndiu kana ni we borithi makirikurutwo moyagwo akarenjini magakorwo mari na percentage nene acha mheshimiwa na ndete kirekagiririo tugagwo ndirenda gukwira irekagiririo atiriri
na namba cia guthomu tariu ri kuoyanagwo akaigirwo slot ta 1,000 ciake no githomo ni murerwo ni kuroyo 10,000 na icio ciake ri acokaga aka distribute kuri abunge akwao na aya gwitu ri makaheo mundu 3 kana 5 kana 2 kana ki abunge acio makaheo slot ta icio no iria nyingi na noguo ekaga arimu tariu TSC ni kwa Ruto ni State House tukaheo mundu 3 kana 5 no riu ndingiheo kindu na ya ndahetwo 5 ni ndatungirwo ni icungwa ugacoka kona magitanira mucemanio-ini tondu ena form cia employment. Yes. Inyue haha no wikite warimu mucemanio. Yes. Riu majokire kunegenio ni undu wa gwitana uguo media ri ho tondu bururi wothe ni wona. Ati anyitite form icio mundu wikite warimu haha magagiuka makoya. Yes. Ono guo no gwekaga borithi. Even the promotions cia borithi maroka mahitukite ayangi matuikite ma inspector ma chief inspector magathi uguo no komana kyo mena qualifications njega kuri ari yake no meritocracy DOA no ni njui ya borithi athomu nginya mari degree matuire mari constable agikuyu matuire mari constable na degree na mundu ena degree agithi muno atuike koburu tondu na waya ukavira wao ni shameless na ndamakaga shameless ati niagu gwikira hau na deputy waku no wakwao no cio ngi no wakwao no qualms ni wikatia ntugi horo mheshimiwa ntugi horo utukire thank you muno ni kunjita karibu sana na nie ni gwenda kwaria na mundu wa kirima ndimwire twicokere na tutigetikire kwendia andu aitu kana kwendia ruriri kana kwendia andu aria tutongoragia joke njire yuthi ni mwereirwo mawira na ni ndakoragwo mucemanio ucio ndi ngari iguru ngaigua indo iria murerirwo igacoka ikaga inyue ni inyue mugwiteithia tondu riu ti ithuĩ murateithia riu ni inyue mugwiteithia tondu gutiri undu thirikari ni mubangire na mungika wega munginiheria andu ana Naivasha ndimwire ni ndio wira no ndiramurutira wira na ni ndakena na ni ngenaga tondu ni nyumutumaga mundu gwitwo Njoroge anjite guku. Thank you. Na ni thank you muno ni wa gwitikira guka. Thank you. Na kugeanaga na ithuĩ muonere waku wa maundu. Asante sana. Haya. Asante na uge na muthenya mwega. Thank you muno. Mwiroreri mwende hau ni tugutirihira ndereti itu na mheshimiwa Jane Kĩara mũmbunge wa Naivasha no akeiguira mawoni make na muonere wake na murugamo wake wa maundu matiganite maria maragithie na mbere thiini wa bururi. Tugomba gwikirio hanini tuigue rugambi rwa rucini tugicokereria tuthie mwena uria ungi tukorwo tukigia na ndereti ingi na atongoria angi tugathie kuraya.